Ngai aturathime tondu wa guka tene oguo na mwike wega muno muno makiria. Hallelujah. Ngai aturathime muno tondu wa guka muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi muthi niguo Ngai ahaririirie nigetha ithuothe tutuike a kurathimo. Muthenya wa umuthi metha ni njare ya mugate wa muoyo na uria wothe ungienda kuria, uria wothe ungienda gutura, uria wothe ungienda kuhotanirwo, metha iyo ni njare. Niwe woire ikinya woka nyumba-ini ya Ngai thiini wa hema ino ya gitungano, na ndirenda gukwira Ngai ni akwendete. Angikorwo ni wahota kuingira thiini wa hema ya gitungano rucini rwa umuthi, Ngai akurathime muno na gwike wega ni tondu muthenya wa umuthi o mundu ni akuinuka na kienyo giake kia mugate, tondu Ngai witu ni atuhaririirie metha. Itikira kwambararia moko maku wire tu Mwathani ni wega. Oye moko maku na iguru wire Jehova ni wega. We undehire, we uhete kiheo kia muoyo, we utumite ngoro ndiho muthenya wa umuthi. Ni ndagucokeria ngatho. Ira Mwathani tu ni wega Ngai. Tiga ni we Jehova ndioi muthenya wa umuthi ingiriku. Tiga ni we Mwathani nie ndioi ingiriku. Ni wega ni kuhe hinya wa mwiri, ni wega ni kuhe mihumu ya muoyo, ni wega tondu ndire na mifaifu thiini wa maniuru makwa. Jehova Ngai ni uratuma hie kuringana na uria wendete. Ni ndoka gukwira tu ni wega, ni ndaguthathaiya, ni ndakunenehia Jehova. Amukira ngumo na amukira ugoci thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega we wandehe rucini rwa umuthi. Ni njui wina kindu giakwa, ni njui wina mugate wakwa, ni njui wina kiheo giakwa umuthi, ni njui umuthi ndikoinuka moko matheri. Umuthi tutikoinuka moko matheri. Jehova Ngai ni atuhaririirie kiheo giake, ni atuhaririirie thayo wake, ni atuhaririirie hinya wake. Gutire mundu ukuinuka moko matheri rucini rwa umuthi. Mwire tu ni wega tondu ndikoinuka moko matheri. Koinuka ndina hinya waku, koinuka ndina kirigiriro, koinuka ndina hinya mweru rucini rwa umuthi. Muthenya uyu umbire ni tondu wakwa, ndikoinuka moko matheri, ndikoinuka uguo Mwathani. Koinuka ndina kirigiriro, ndainuka ndina hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. No nyoneke tari guthira ndirathira, no nyoneke ta ndiganirwo, no nyoneke ta itari na kirigiriro, no tondu ni undehire na ni uhete hinya wa mwiri, ni utumite nyone rucini wina kindu giakwa. Ngai reke kiria uhaririirie ndiyamukire muthenya wa umuthi. Kiria ugire ni giakwa, reke ndiyamukire rucini rwa umuthi. Reke nyamukire kiu, oi Ngai reke nyamukire kiria ugire ni ngwamukira. Ndikoinuka moko matheri, ndikoinuka moko matheri. Hena kirigiriro kieru, hena hinya mweru, hena uhotani mweru thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Ni wega Jehova, ni wega Ngai witu, ni wega kigongona kia matwire. Nitwaguthathaiya, nitwaguthathaiya Jesu, nitwaguthathaiya, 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 nitwaguthathaiya. Nitwiga ni wega, nitwiga ni wega Jesu, ni wega, ni wega, ni wega, ni wega. Oh, ni wega, ni wega Jesu, ni wega, ni wega Ngai, ni wega. Nitwakora baketa, libere la barana, libere kantora la basira, libere bahata. Nitwagote, nitwagote, nitwagona ya Jesu, nitwagona ya, nitwakora ya Jesu, nitwakora ya, nitwakora ya Jesu, nitwakora ya mabaki, nitwakosunya Ngai, nitwaiga we mwega Jesu. Jesus, oh yes Jesus, we worship you God. We worship you Jesus. We worship you our Father. We worship you King of all glory. We lift you everlasting Father. Heavenly Father, we are here again. We are here to worship you. You and you alone, oh God. For we have known, Lord, there is no other
God besides you, God. There are gods, but there is no God like you, Jehovah. You are highly exalted in our heart this morning. You are highly exalted in this place this morning, oh God. Take charge and take control, everlasting God. This is your service this morning. This is your service this morning, oh God. This is the day of Sabbath, oh God. We have come to honor this day before you, God. It is the day of Sabbath. We have come to honor it this morning, giving you worship and honor, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, God. Hallelujah. Umetukuka twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Listen, umetukuka twakuheshimu. Listen, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka, hakuna mwingine kama wewe, Mungu twakuinua, umetukuka, hakuna mwingine wewe Mungu twakuinua, wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twaisiki. Umetukuka Baba, nakuheshimu Jehova, hatuna mwingine.
worship you, Most High God. Umetukuka Jehova, umeinuliwa juu sana. Hakuna kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe mwema. We worship you, God. Shalabalabokata, liketelemalama, leketelebelabo. We worship you, God. Oh yes, Jesus, we worship you. We worship you this hour. We worship you, King of all glory. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu, umetukuka. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, mwambie wewe ni Mungu. Nakuinua na kuabudu, mwambie tena umetukuka. Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, Baba yangu, nakuinua. Shalabakota, mashakata, umetukuka. Umetukuka Jehova, tunakupa heshima zote Bwana. Hatuna mwingine kando yako. Umetukuka Jehova. Salama, shakwe. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twaisiki. Umetukuka, twakuheshimu. Asubuhi ya leo tumekuja kukuheshimu. Kama tunakuinua Jehova, tunakupa sifa.
Mayando posa de Ketoya, Intereba da Bosia, Mayante Toshe de Bakunta, Yedeba Contola Deba, Yedeba Contola Bosia, Reketereba da Bosika, Yarekota Minosia, Yaremanes Keteria, Yaremenes Keteriba, Yaremenes Keteriba, Machada da Basia, Rikotanina Mazantaya, Rikatana Mazentaya, Rikatarabada Bazika, Machate Ketena Kozarina, Repase Keteriba, Yanta Benes Keterina Bazanta, Mayande Rebada Bazantaya, Etogotea, Etogotea. Letwagonataya, Letwakonaya, Letwakonaya, Letwagoshakaria God of Jehovah. Zadekotai, Indamis Kunina Zantai, Nikontanena Zadibokota, Ines Katerina Dinazai, Izarikos Kadinazia. And the Bosha Dimahatai, I worship you, Lord. Yes, da. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit of God. Oh, Shadabahanderi Baziantai. Tuagoda Yajeso. Netokona Yajeso. Togokumia Gavito. Lisa Farina Bahanderi Bazaya, Rikai Rabinas Katamina Zaya, Repo Shede Bahandera Bosia, Ripa Satikayanda. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Togotea, Shadabahandiri Baboshatai, Repasa Taribadis Kateribadi Dazia, Oh Shadibakuntai. Webikaga magegania ne toagotea. Webikaga manene ne toagotea. Wealirikana gado akune toagotea. Oh yes Lord. Newega ni todo ni ugotuhekia bireria kige. Ni uratuhekia bireria kige gai. Ni uratuhekia bireria kige Jehova. Thini wa kigogona giki. In the mighty name of Jesus. Jerashia kutige menyekage. Jerashia kuneshia magegania. Jerashia kunehide monoge. Gai no tuoneke tatoradira. No tuoneke tatohinyekete. No tuoneke tatotare na hinya. No olioleka Jehovah. You are doing a new thing, everlasting God. You are making a way where seems to be no way. You are doing a great thing, oh God. We trust in you more than before. We trust in you, a new thing, oh God. We believe that you are in a new season. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Take control of everything. Oh, yes, Take control of everything. We of worship and exalt you. Thank you, We Jesus. honor you, Jehovah God. Oh, yes. You are a the way maker. You are a miracle working God. Oh, yes. We trust in you, everlasting God. Yes, We trust you in a new thing. Yes. And thank you
because you are showing up in a mighty way, everlasting God. You are doing what only men can do in the mighty name of Jesus. Netogotea lo shinero kai. Netogotea lo shinero mwatani. Netokobararia, netokobararia. In the mighty name of Jesus. Nevega kai. Nevega mwatani. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oh. Oh, Shadi Hani Masadi Kontai. He Hantori Koska Perina Santai. Ah, Shadi Bihintai, Ripo, Shateri Handamazia. He Karibos Katerena Rabashintai. Thank you, God. We give you glory, Jehovah. We worship Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nevega Gay. Jesus. We worship. Hallelujah. Thank you, Jehovah. Nitogotea. Ira tu Jehovah tu ni wa mwambararia makeria. Mwire iyo njira urathondeka thina mbere na gututhondekera. Thina mbere na gutwehereria. Jehovah Ngai thina mbere na gutwehereria. Andu acio makaga oru. Andu acio bari ya kungi. The other tribes that they came. Nigetha mathokie wira waku. Tweheranirie nao. Tweheranirie nao. Tweheranirie na andu acio kungi. Andu acio matari mendera andu a Ngai wega. Toraihanererie nao rucini rwa umuthi. Aria mendaga family ithire Ngai. Toraihanererie nao Jehova. Aria mendaga andu makue. Toraihanererie nao Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Toraihanererie nao. Toraihanererie nao. Toraihanererie nao Ngai. Mwathani toraihanererie nao. Acio metuaga arata aitũ. Na nĩ thũ citũ Jehova. Toraihanererie nao. Toraihanererie nao. Maraihanererie na biacara citũ. Acio amuku aitũ Ngai. Acio matũthiagĩra kwago. Acio matũhoyagĩra ũru. Acio matendaga gĩũcio ritũ rũkinye. Tweheranirie nao. Tweheranirie nao Jehova. Tweheranirie nao. Tweheranirie nao Mwathani. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Acio Mwathani matorete manyitanĩte moko. Nigetha kanitha ũyũ ũthire. Roi tweheranirie nao. We ũkaga kũrũĩra andũ aku. You are the mighty man of war. Come and do what only you can do. Come and manifest yourself. You are a consuming fire. Consume everything, oh God. Oh, consume everything, oh God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leke maharagane. Leke mathire Mwathani. Acio matwendagira oru. Leke mathire tandinoho. Leke njĩra ciao itendere. Ikamagane bosaya. Lepasande bokunta. In the mighty name of Jesus. Leke mbura yaku Mwathani. Ndĩkanathame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Leke mbura yaku Ngai. Ndĩkanathame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. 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 Mbura yaku Jehova. Reke rũhuho rwaku Mwathani. Rũrĩa rũhurutanaga rũkĩrehe maũndũ mega. Rũtũreherie maũndũ mega. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rũhuho rwaku Mwathani. Reke rũhurutane kuma north. From east, west and north. Rũrehe maũndũ mega. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũhurutĩre maũndũ marĩa mothe moru.
In the mighty name of Jesus. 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 In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Jehovah ni tuagotea. Loshine lo monde. Ngai witũ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ areka ũndũ mwerũ. Ngai witũ nĩ aratuhe majira mangĩ merũ. A new season even in the church. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ aroka nĩgetha atuhe rwĩmbo rwerũ. Ti rwĩmbo rũrĩa tũrainaga na kũu mbere. Aroka atuhe a new song. Rwĩmbo rũtarĩ rwainwo nĩ mũndũ ũngĩ. Rwĩmbo rwa kĩrathimo. Rwĩmbo rwa maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Nenda tumenye ati muturire ura turatora tuturaga in a spiritual life na turuaga na muturire wothe ni spiritual. Kogo no wecirie ati we ati maundu maria urahitukira ringi ni maundu ma kawaida na ringi gakorwo ni mbara ingi ya kiroho. No thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ twĩ makiria ma ahotani. Kanitha ũyũ witũ we are more than conquerors through Christ who give us strength. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩthoma thiini wa buku ya Thaburi, ũngĩthoma thiini wa buku ya Thaburi, Psalms 144 kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hau kamũhari kemwe, Jehova arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga, o we ũrĩa ũmenyithagia moko makwa mũrũi-inĩ wa mbara, ciara ciakwa agagĩciruta ndathano. Bwana Yesu asifiwe. Tauga Jehova Mwathani arogocwo, ucio ndũmba ya ihiga, ucio tũrũagĩrĩra mbara ciothe, ucio rutaga nginya moko maitũ ndathano. Rĩrĩa wanyita ũta tũkĩrora ta rĩu andũ aya the Masailand, andũ a mũthemba ũngĩ arĩa mahũthĩraga maũta nĩgetha marathane, akoragwo atagetĩte nĩ harĩa na aingĩ tagetĩte nĩ kũmunya. Ota waku ndũngĩhĩtia tondũ we Ngai nĩwe ũteithagia moko maya maitũ. Njara citũ cianyita maũta maihũrĩtwo nĩ ũhotani, tũkaratha tha citũ, thũ citũ ikarathwo na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhĩtia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai rũcinĩ arogathwo, o ũcio tũrũagĩrĩra mbara, ũcio ũteithagia moko maitũ nginya kũrathana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Egũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ekũndũ gũkũ, ũcio mũrũi mbara wa kũgegania egũkũ nĩgetha atũrũĩrĩre, atũnyite na guoko gwake, atũhotanĩre tumĩre tũrĩ andũ ahotani. Hallelujah. Ũngĩthoma verse 6 we are the same sons. Ekauga henukia heni ũharaganie thũ. Henukia heni uhenukie heni uharaganie thũ. Ũgĩikie mĩguĩ yaku ĩtũme cimomoke. Mona heni ũracihenũkaga cua. Ngai ahenũkĩria mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hinya wake wage igũrũ rĩa mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana mũrogi kana agent of the devil that can withstand our lives. Tondũ ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai. Atĩ Jehova nĩ ekũmenũkia. Ũrĩa heni imenũkaga ũkarigwo ĩha hatirarĩ na njĩra. Haya na nĩ haragĩire na njĩra. Rĩu no hote gũthiĩ wega tondũ ũrĩa ũnyitĩte guoko nĩ njamba ya ita. Bwana Yesu asifiwe. Jehova arogathwo, ũcio mũnene wa ita hamwe na ithuĩ. Hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Onakorwo nĩ mbara, the spiritual battle, ũcio mũnene wa ita nĩwe ũratũrũĩrĩra. Aratuhe a new season and a new beginning. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa biacara yaku, family yaku, ona thĩinĩ wa kanitha witũ. Bwana Yesu asifiwe. Verse 7 ikauga atĩrĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku wĩ igũrũ we Jehova. Atambũrũkĩrie o ũmwe witũ guoko gwake, na guoko kwa Jehova kwĩ igũrũ ritũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũhota. Rĩrĩa gacui kaumbĩrwo nĩ nyina na mathagu
mako gutire kindu kihota gukanyita nene guoko kwa Jehova kwa iguru ria mutorire wa mundu andu mothe meguthie wega. Bwana Yesu asifiwe. Ukithoma Psalms 27 kioke Ngai kirauga Mwathani nibio theri wakwa na uhonokio wakwa rucini rwa umuthi. Mwathani nibio theri witu na nibio honokio witu. Amen. Hallelujah. Iyo biashara ndirathira we niwe muhonokia wayo. Family yo ndeguthira we niwe muhonokia. Hau hatari na njira utheri wake ukugia iguru ritu na maundu mothe magire. Aya moko maku na iguru ira Jehova we niwe utheri wakwa we niwe honokio wakwa we niwe utheri wakwa we niwe honokio wakwa ndire kindu ingiaga we niwe utheri wakwa we niwe honokio wakwa wewe Jehova we niwe utheri wakwa we niwe honokio wakwa honokia magoro makwa honokia moko makwa honokia muturire wakwa honokia kanitha witu honokia tungata wakwa honokia family ino we niwe utheri wakwa Oh yes, in Jesus' name. I want to speak this. The Spirit of God has ministered unto me. And how the battle is over. If you've been in battle, it's over in the name of Jesus Christ. Yes. And as we worship this morning, oh God, Yes, in Jesus' name. Oh
Dagoda Daya Ewegayo Tahatago Monene Wanene Dagoda Daya Dakwedi Hey Dago Togeria Ojete tamwavi Nao kajela Digamo de makwa De kuele Modahala pawakwa Gume duda Naneko na moyo Nekojeta Ojete temwavi Nao kajela Digamo de makwa De kuele Modala pawa Kumeduda Naneko Nekojeta Ojete Kajela
mikono yako. Hey! Pigia Yesu makofi ya juu. Piga makofi. Hey! Yatoga tani aniondoa gai. Hey! Hey! You say this. I want to hear you. Nekojeta ojete temwavi. Dereta kombo yua. Dekuele. Hey. Modala gumeduda nanega negotalia mola niogotalia gotila makania mola niogotalia otaolia jasowa dagelela. Hey! Bakinya nego talia ne joine gota sagwana figelegele. Hallelujah! We are more than conquerors. We are going to win every battle because Jesus is our King. Jesus is our Shepherd. Jesus is our Father. We are going to win every battle. Yes. Don't fear. Yes. Never be afraid. Yes. Jesus is on our side. Yes. If God is for us, yes, who can be against us? Hallelujah. And no weapon formed against us, yes, that will prosper in Jesus' mighty name. Hallelujah. We are built on the rock, yes, and the gates of hell shall never prosper. Yes. Shout unto the Lord. Amen, amen, amen. And I appreciate our sister. Hallelujah. Weka shangwe na vigelegele. Amen, amen. Oh yes, thank you Jesus. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Hallelujah. Muri akenu. Mani mukegegete nginya ithithi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na githe tutiathathaia Ngai wega. Riu ni ihinda ria kuingira kigoco. Geithia jirani yaku. Geithia jirani yaku, geithia andu eri atatu uguo. Ana umwire ni ihinda ria kuingira kigoco. Ndukaine kigoco nunite kana winamite ngoro. Hallelujah. Uri otamwe no murie nginya etagwo atia. Kana atia? Mutungatiri mufea. Ni uramenya no cio mwenake hau. Menya uria muriganetie. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Washira. No wageithania. No wageithania. Ni ihinda ria kigoco. Bwana asifiwe. Toya moko maku na iguru uguo. Oya moko maku na iguru uguo. Ndirenda tuhure rohe na tugereria tugithie kuingira kigoco. Wapi shangwe na vigelegele. Hallelujah. Oh yes. Mwathani ni twagutia tugithie gukuhe rugoci ruga. Amen. Utwiraga uriaga kigoco-ini kia andu aku. Yes. Rekereria roho waku mutheru Ngai. Ihoria andu aya na roho waku mutheru tugithie gukugoca. Reke gikugoco kiu gigukinyira na mutarariko mwega na ukene we gite-ini giaku kia uthamaki ona kingi gukenia ukene na niguo tuike wa guturathima. Rora ngoro cia andu aya umeke wega no marathime. Kwenda-ini kwa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Newton, take us through. Hallelujah. Yeah. Gai. Twende tena. Haya. Esta ditora gione mahudu. Maria mona mona no. Maria bigu mato.
Eniere arwaru rĩu nĩ moige. Eniere beni rĩu nĩ moige. Eniere maro nĩ moige. Eniere beni no tamarogaime. Tanonete okorana mako. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Hallelujah, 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 hallelujah. Gai. Kenite twario kerire toma. Ukautere masiakwa. Kenino ukena nere metekagia. Oro akona matonete. Oine arwaru rĩu nĩ moige. Oine arwaru. Eniere beni rĩu nĩ moige. Oine atongu. Arĩa marũnĩtwo moige. Arĩa methĩnota marũgaime. Rũrĩrĩ ũgorana maka. Weka shangwe na vigelegele. Haya. Gai. Rukia Yesu. Rukia Yesu jameni kule. Ninagekana ngoro-inĩ yakwa. Nĩkũgĩota na mũthamaki. Tondũ anjĩrire ndĩahĩrie. Tondũ nĩaroka tũiguithanio. Oine gũgakĩhana ndegũ igũrũ. Tũiguithanio na mũthamaki. Nĩgĩkageraga Njĩra cia thahabu. Gĩkeno gĩkaira ta Weka shangwe na mbura. vigelegele. Aha. Eni. Eniere rĩa gũkũrio ndũraniana. Mũingĩ ũyũ kũrĩ mũhikania. No mũtheru akoiganĩra. Oine gũgakĩhana ndegũ igũrũ. Ũkĩnyitithanio na mũthamaki. Kageraga njĩra cia thahabu. Gĩkeno gĩkaira ta mbura. Rukia Yesu. Aha. Eniere rĩa gũkũrio ndũraniana. Mũingĩ ũyũ kũrĩ mũhikania. No mũtheru akoiganĩra. Oine gũgakĩhana ndegũ igũrũ. Ũkĩnyitithanio na mũthamaki. Kageraga njĩra cia thahabu. Gĩkeno gĩkaira ta mbura. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Tugi. Hallelujah. Ruka. Kabisa. Inua. Hallelujah. Inua. Hallelujah. Inua. Hallelujah. Inua. Hallelujah. Inua. Hallelujah. Inua. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele. Amen. Ngoza Jehova Ngai wa masine. Na inya ngoro yaku yothe. No mwende mũno na meciria maku. Na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Oine ndũgetigĩre na ndũkamagio. One inya thĩ ndũkareke igai rĩtambuka. Wapi shangwe na vigelegele. Haya. Rogo. Na wabenyia mũno rungu rwa Mwathani. Ĩkĩrĩrĩire muoyo wa igene. Na nĩũrekĩrwo thũmbĩ ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Oine ndũgetigĩre na ndũkamagio. Ande inya thĩ ndũkareke igai rĩtambuka. Weka shangwe na vigelegele. Jehova Aha. Nĩkũigua mathani nawe ũkamahingĩa. nĩũkĩte maki mothe. Naguo wendani ũgakĩra igongona. Na ciothe igatoria cira wa Ngai. Oine ndũgetigĩre na ndũkamagio. Nĩ inya thĩ
Maria na tonu anakora iretiguo. Neke ngokiaga nyumba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga. Na nĩ wanjĩkire wanyonia mahoya. Rukia Yesu. Kerebuo. Endima. Kerebuo. Wenda right now. Ejikaraga jodere yagobe. Ayaro enari boite. Nitara tomo mabeso dereire. Akimade no tani boike. Oine diaga de waro. Oya de waro. Ni nakenala de waro. Kadonde. Oya kakara. Hey. Ate. Edi Israeli mare meragai. Wapisha buena migala Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. God is good. All the time. God is good. All the time. And all the time. God is
Wow, so kuna design yenye tunapiganga ya matino, kuna design yenye tunapiga makofi hapo nyuma, sawa? So nataka niwaonyeshe, sawa? Kama ni sama sema sawa? Kama ni sawa sema sawa? Haya. So nikifanya hivi una increase intensity wa makofi, sawa? Are you ready? Yes. Nikifanya hivi una increase intensity ya makofi. Are you ready? Yes. Haya, twende. 1 2 max, twende chini. Chukua chini. Haya. Are you ready? Uko nyuma. Are you ready? Yes. Twende 1 2 3 twende. Bado. Hiyo nimekataa. Nasema tunaichukulia hapa tunapiga makofi hivyo hadi anaifeel. Hiyo hajaifeel. Hiyo hajaiona hata. Twende. Haya, twende. Wow. We can do better than that. Thank you. We may have our seat. Wow. Let's appreciate the present worship. Tuwapige makofi mazuri wakikaa chini. Yeah, I want you to turn to your neighbor and tell your neighbor, it is nice to be in the house of the Lord. I'll tell your neighbor, it is what? It is what? It is now. It is now. It is what? Appreciate yourself. Thank you. Yeah. I want to take this opportunity to honor our mom. Let's appreciate our mom. Thank you. Let's appreciate all the clergy in the house. Tuwapige makofi. Yes, Pastor Washira, Pastor Dafashi, Santeni sana. And I want to appreciate all the global, international who are in online. Let's appreciate them when you're online. Santeni sana for joining us. Thank you. Let's appreciate even the present worship. So wamefanya kazi mzuri. Tuwapige makofi mazuri. Wow. Tell your neighbor, wow. What a day. So wenye wanijui, naitwa Josephat Njoroge. I'm a champion. Tell your neighbor, champion. Champion, it is in the house. Ako kwa nyumba. Na mimi ni kiongozi wa teens na junior youth. Nipigeni makofi. Wow, I take this opportunity to say thank you for admin for giving me this chance. Let's appreciate admin. Because I believe by the word of God inasema we are the light of the world. Sindio? So without more wasting time, I want to welcome the teenager. We are raising the young people hapo nyuma. And if you are a teenager na uko hapa na umemaliza shule, please come pale nyuma tuweze kufellowship the junior youth. Tunakuaga hapo ukipanda hapa hivi hiyo mlango ya pili, junior youth hapo ndio wanakuanga. And I want to congratulate even the Gen Z wenye walimaliza shule. Tuwapigie makofi. Wow, welcome to the world. Welcome. So teens, nataka ni welcome the young teens. Kindly tukaribie ndio tuweze kupata wimbo. Tuwapige makofi wakikuja. Tukaribie. Yeah, so our mom and my young teens wetu wenye tunawa grow hapo nyuma na tunafurahia venye grace ya God inatembea kati yao. So wakikuja Njoro, kuna wimbo nilikuambia. Yeah, unaweza pata tu space hivyo. Njoro, Doña Irehigo si akuna ikeno
Wow, tuwapigie makofi. Msiende kidogo tu. So this is the generation which DJ Pancras ana raise, and we believe by the grace of God tuta grow to God na in church. Sindio? So please support us. If we came here, tumekuja hapa, tumedance, we have many things. Hapo nyuma kuna watu wako na talent, hapo nyuma kuna watu wako na spoken word. Like wanaweza kupatia, wako na gumzo, unaona? Wako na nini inaitwaje, mistari tamu. Yeah, even junior youth they have it. Please, kitu shida yenye tuko nayo hapo hivyo nyuma ni sound. So I believe leaders, I communicated, and please leaders mtafanya kitu cause tuna distractiwa na hizo bar na tuna distractiwa na hiyo church iko hapo. Please support us. Na if wamekubamba unaweza sema tukunywe soda leo, si ndio? Wapigie makofi wakikaa chini. Thank you. Asanteni sana. So one more last announcement is that we have one of our youth anaitwa Mboro. Tisanasha Mboro, you can wave your anaitwa Mboro akona pre-wedding on Thursday. On 30th, sorry. On 30th this month, ndio. And coming Sunday. Yeah, coming Sunday. And even kuna harusi. So in pre-wedding alafu kuna harusi date for 15 December. Yeah. Na tunaomba ma youth, if you know you are a youth, please support this young man. Amekuwa kisava hapa kama Asha and all, itakuwa poa. Alafu kuna kuaga na meeting inaendeleaga. Church ikiisha, please you can join na all itakuwa poa. Asanteni sana. Thank you. Thank you, champion. I think we can do better than that in appreciating our youth. Ndwire umura thondeka nyu mutiari hau. Nigwe kora mwekora hau muri. Let's appreciate them once more and in a better way. Thank you so much. Dareo haha ni maundu manini muno meri kana matatu. But before that, I want to thank God for an opportunity not just to be here, but also to be alive. Bũrũri ũyũ na thĩ ĩno gũkĩra na ũkorwo wĩ mũgima ni neema ya Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Ũngĩgĩkorwo moko maku matarĩ busy, makorwo matanyitĩte thimũ makĩrora Facebook, makorwo matararora nĩ thaa cigana, no ũtukanie moko mau maku wega, eterera ndĩkie. No ũtukanie moko mau maku wega, ũhũrĩre Ngai ũcio rũhiũ kũhete muoyo. Mũkũreka ndĩkie kana mũgwĩka ũrĩa mũrenda? Hũrai tu no mũrĩcokera to mũtinareka ndĩkie. Hũrai biũ nginya rĩrĩa ndĩmwĩra mũtige, nginya ndĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda. Nyuĩ hũrai tu no mũtirĩ mũrahũra rũĩ nginya ndĩmwĩra niĩ ndĩrenda mwĩke. Nyuĩ hũrai tu. Angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ, tamba mũrore. Angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ, no ũkorwo ũtariganĩtie na mũndũ, mwĩrĩ ũhoreire, nĩ wega gũthikĩrĩria ũhoro to the very last minute. Ndauga angĩkorwo hĩ ciaku itirĩ busy, Chamani gacĩra kau ũragera nĩ ũgũcoka. Angĩkorwo hĩ ciaku itirĩ busy, na thĩno na bũrũri ũyũ he ing'ũki ciũkĩte igakua nene, igakua tongoria, igakua andũ mena marĩtwa, na tondũ ithuĩ tũrĩetĩkia kĩhumo kĩa mĩrimũ kũrĩa yaumire, Ngai witũ no arĩtũninĩra.
Twina king'uki kimwe kirite andu muno gitagwo cancer. Ikuite anene gakua atongoria gakua andu mena maritwa. Ona no ukorwo gatagata-ini gaitu haha tuikarite tungithimwo. Hatiaga mwarirwo oro nawe winayo. Riu nigetha riboti teo ndigoke nikio ngwenda turikie kiria ndirauga nigetha tuhure ruhi. Riu ni wega utukanie he ciaku riu tha icio ira mwathani to nie ni unjigite ho kiria ingikuhe no ngatho cia ruhi. Appreciate our God for who we are. Thank you. Thank you so much. Ongikorwo wi kirathi kina andu marathikiriria gitagwo attentive listeners, and therefore you qualify to be attentive listeners to ne mwagifuata instruction carefully na mwadihia to the rules and regulations. Doka haha ni undu wa maruta. I'm here for thanks giving, forgiving, mothe wa kwiyendera na wa kwirutira. No tutanakinya hau, you allow me to say a small narrative. Hado turarira na mundu gwitwo chairman wa partner na Pastor Charles. Haragia mundu umwe aratwira muthuri mwathire na bara akiona nyoka hatite hado na ni nyoka nene na ni nyoka poisonous. Athi uguo akigera na bara agicemania na nyoka hatite hado thigenge-ini. Hakiri ciake ikimwira ni wega ndaithure nyoka eno kuma haria hatite. Riu ndiui we ungiona nyoka ni kuhatura ungihatura kana ni kuraga. Ni igana mangiguraga nyoka iyo? Reke tutigetwe ni andu igana mangiuraga nyoka iyo mangimikora handu. Riu muthuri ucio akire kinyume na ithuothe tuoya moko. Hakiri ciake akiuga reke amihature to ni hatite na ni guthiaga na ndikurikitie rugendo rwayo. Mwena uria ungi wa bara hagiuka muthuri o ungi akimwatiga kuhatura nyamu iyo tu no ikurume. Koguo roko no we no guo ngeria ta mundu ucio ithi tiguo kimwatiga kumihatura tu no ikurume. No muthuri uyu wa mihaturaga ndaiguire agithio na mbere kugeria kuhatura nyoka na yo kimuruma. Na kimuruma piu akiona muthuri no ngukanitie utige kuhatura nyoka uto ni gukuruma. Bahati nzuri ama mbaya hari na suma hau na mutina ndawonete. Muthuri uyu ungi wa mwira atiga kumihatura akioya akiuga reke tumiguthe tumenine tondu ni akuruma. Ithio na toguo ngiekire turage nyamu ino. Riu ningi mutikunjararia kandahitia ki niguo mungiekire nginya Pastor Wachira na Pastor Charles nacio ni ahunjia twehokeire matibatie kura kindu. Riu ri muthuri uyu akiuga ndingimiuraga akimihatura nege succeed negithie. Yathi akirwo na muthuri wa mihatura niki akimwira tondu nie mwito uria ngwititwo ria ndimionire no hakumihatura. No nayo purpose ya nyoka no kunuma kana kuruma mundu. Ndiui uriganitie na nyoka cigana guku kana bara kana kuigua kana online cia kuire ti wega kuhothaga. Cia kuire ti wega usapota kigongona ti wega usapota wira wa Ngai. Ni cigana cikurumite na ni iri kwimo wacemanirie nayo mundu agikwira riu oro nawe tiga kumihatura. Nikio wacokire thutha ihinda ria kuruta ndurutagira Ngai. Ihinda ria kuheana nduheaga Ngai. Ni turu no wacemanirie na nyoka ukirega kuhatura. No purpose ya nyoka ni kuruma. Purpose ya nyoka iyo muhiano wa mundu ikwira andu karute. Muhiano wayo na purpose yayo ni gukwira andu karute. No nawe purpose yaku ni kuhatura. Twi hamwe? Purpose yaku ni kuhatura. Angikorwo uka kigongona-ini na ni ukenda muthenya umwe gikwarireria na gigutetere, ndugathikiriria purpose ya stranger. Thikiriria purpose ya ngoro yaku. Uhature kiu. Na muthenya umwe ni ukera Ngai kigongona-ini giaku ni ndarehirie oro nani. Na riria ngakorwo nyititwo onani no ngahaturwo. No ria kauga njuragwo ndikoragwo no ngahaturwo na ndithiire. Ungiona kwagiriire
etha muhothi waku. Appreciate God if you are appreciating God. Ecclesiastes 10 verse number 19. Maybe in the studio you can give us in NIV version or any other version. Steve, hari ole gikono hote guthoma. Ecclesiastes 19. Studio karatathi kau nĩ mũtarũrire. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke. Ndĩrerwo nĩ tuma tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ciana na ihoerwo. We'll speak a blessing to wherever they are. Pastor Davasio Kahaha nĩ akwaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ecclesiastes 10:19. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke, na ndibei ĩgakenia muoyo, nacio mbia ihotaga maũndũ mothe. Ndũgakĩrie hau. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke. Nĩkĩo na rĩrĩa twaruga haha rĩa kĩgoco rĩa kũdancĩra Mwathani tũgwĩkaga ũguo tũgĩthekaga. Twĩ hamwe. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke. No nayo ndibei nĩ ya gũtũkenia. No nacio mbeca ihotaga maũndũ mothe. Ngira mũhuko-inĩ waku. Andũ arĩa me online. Rĩu indo iria ihotaga maũndũ mothe. Ũrehe haha nĩgetha maũndũ marĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahotekeke. Nĩ ihinda rĩa kũheana. It is time to give, appreciate your God. Tũkwanjia na mwena ũyũ. Ota mũtugo ũrĩa twĩkaga. Ũngĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie nyoka mũno ndũgatinde ũkĩhotha. Wewe ũmethikĩrĩrie tu. No ũngĩkorwo nĩ ũraigua wĩna revelation no ũrehe indo ciaku kwĩ Mwathani. Ona arĩa mararuta na thimũ, you can give us the numbers to give as we welcome our team here. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. Ngai wĩ makĩria mũremi, wĩ makĩria wĩ Ngai, wĩ makĩria mũremi, wĩ makĩria wĩ makĩria wĩ Ngai, wĩ makĩria methiere ya mũndũ ĩgĩgũkenia Ngai, ũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi, arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. Mĩthiĩre ya mũndũ ĩgĩgũkenia Ngai, ũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi, arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. Makeria we Ngai, we makeria more, we makeria we Ngai,
Mũndũ mũnyarare no mũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana Ngai wĩ makĩria mona wĩ makĩria we Ngai wĩ makĩria mona ningĩtarĩria wĩ makĩria mona ningĩtarĩria. Wow. Nyereke ndĩmwĩre andũ aya rĩmwe mũinaga wega nginya ngaigua kaingĩ ka ũhiki mũnyinire. Nĩ mũkaina nĩ mũkandĩkia kanyamũ rĩu ndeto ĩ hau. Itanamba gwĩta tithers Thanksgiving na hihi mũndũ ũtarutĩte partners na no ende participate in such a noble cause. I want to make an announcement to the 20 tithers. No Pastor Tafashi kure haha eke the full blessing ya ciana and also make a Thanksgiving and the next ni ago to read uria turenda. There is an appreciation kuma office ya Evangelist Sophie ni undu wa presence yanyu guka kesha kwirutira inyona indo cianyu orona inywe guka. May God bless you. We can appreciate God for that. Maandĩko mauga thĩinĩ wa Hebrews 10:25, do not get tired of coming together igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega gũkaga rĩrĩa kwĩna mahoya, rĩrĩa kwĩna mwĩto wa mahoya nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. I started my opening remarks na ndamathia ya mũrimũ. Within us Gideon, twĩna ũmwe witũ mũrwaru, Mr. John, na after service nĩ tũrathi gwake kũmuona na onake arwarĩte o cancer. Gideons are aware of that through the office of the chair. We have participated in prayers, in our giving, na rĩu nĩ tũrathiĩ kwa physical. Ngai atũteithie tũhetwo rũtha nĩ Archbishop tũthiĩ tũkarie kiugo tondũ gũtirĩ kĩrĩma Mwathani. Mark 11 verse number 24. Kĩrĩa gĩothe ũkahoya na wĩtĩkie ona kĩrĩ kĩrĩma Ngai no agĩthamia hau agĩtware handũ hangĩ. Wĩtĩkio nĩyo currency ĩrĩa Ngai atũmagĩra na ũngĩtĩkania na ithuĩ wone nĩ kwagĩrĩire through admin's guidance. We wone nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ waku reke build foundation ya naitio nĩ Archbishop atĩ kĩrĩa ũkaingata gwaku na gĩkeno Ngai nĩ ameka gĩcua gĩtithamaga gwaku no kĩo ũkaingata gwaku na mwĩtĩo most likely than not nĩ ũgũkora metha-inĩ gĩgwetereire mũkarĩanĩra nakĩo. We ũngĩona kwagĩrĩire Asha please you can give us a basket here. We ũngĩona kwagĩrĩire no ũtũtindĩke ona tũngĩrĩhĩra mũthuri ũcio kemwemwe tu ta athuri kana ta kanitha wa priesthood. Ngai no athamake na uge na nĩma wĩtĩkio wanyu nĩ mwatũma ndĩmũthamĩrie mũrimũ na ndĩũtware kũnene na inyuĩ ithuĩ na arĩa angĩ. Ithuĩ ũndũ ũcio ti mwega. We ũngĩkĩona kwagĩrĩire rĩ you can give your offering. Na ũrĩa wĩna namba ya thimũ DJ you can give us the secretary's contact Bwana Dan twĩkĩrĩre screen-inĩ namba ya Dan. Tũreka ũndũ ũcio na less than 2 minutes. Ti harambĩ, ti gwathwo, ti gũkũmwo, nĩ wendi waku. Ũngĩona kwagĩrĩire kĩrĩa wĩna kĩo you can give us. Thutha ũyũ athuri nĩ tũgũcemania othe harĩa nja after the service nĩgetha tũbangane ũrĩa tũgũthiĩ na ũrĩa tũgwĩka kuma hau nĩ tũkũgaidwo nĩ chairman what we can do next. Thank you for those who are giving. May God bless you. May God send away mĩrimũ yothe ĩngĩtuma na thutha nĩ ũndũ wa wĩrutĩri witũ na kwenda kwanyu. Namba ya Dan no twĩkĩre screen-inĩ. Those who want to give they give. Ona tũngĩhota kũmũrĩhĩra kemwemwe ona ithuĩ no tũkene tuge Ngai no atũteithirie oro na ithuĩ tũkĩnyita itemi harĩ ũmwe witũ na ithuĩ twehererie he ciĩko ingĩ mũndũ ekaga ũkaga kũhoya ũkauga ciĩko njarĩrĩria. DJ you can give this number 0715 to the screen 74 60
41. Thank you. Thank you. You can channel whatever you have to that contact. Magogona matiganagĩrĩrwo nikĩo ngwenda tuike rĩu na thehere so that we bring in tithers, thanksgiving. It is time to tithe and to give the thanksgiving. Asha, you can take that one out. So kathutha he mũndũ ũkĩte hau kũrĩa andũ mahutagio ndagĩka ya mũico nĩ hĩndĩ pattern ya kinya ona toki nitithiranagĩra rĩmwe. Tithers and thanksgiving. Karibu. Tithers and thanksgiving. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru ni Bwana wa mabwana, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Kwa yale amefanya kwangu, fadhili zake za milele. Na yale amefanya kwako, fadhili zake za milele. Ya kwa fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. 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 Ameni. Tutaburuke imoko manyu getha tuhoe. Mwathani thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kihumo kia maundu maria mega ni twaguthengerera kiroko giki kia umuthi tugukumia na tugugutia ni undu wa ukari waku na wagiriru waku moko-ini maitu ni tunyitite icunji cia 10 iria wathanite cirehagwo nyumba-ini yaku Mwathani ucuthiriria ngoro-ini citu ni tukite nacio tunyitite ona ningi tukaruta maruta ma kwiyendera Mwathani twahoya icunji ici tungikorwo tutinahingia uria kwagiriire biu twahoya Mwathi mwega ndugatutuire na uru ithe witu no indi urore gwitikira gwitu Mwathani ona ningi uturathime na kirathimo giaku ithe witu na baria moka kuruta icunji cia na maruta mao Mwathani angekorwo moka kuruta maruta ma ngatho ithe witu ni undu wa maria maingateire twahoya na twetikaniria atiriri maundu macio matikomacokerera ringi no angekorwo moka ni undu wa uria mongereire na uria matheremetie yo riakwa no rimwendete muthinjiri ati ni guthii na mbere kumatheremia ningi kumararamia maundu-ini mao mothe ithe witu meke wega no maririkane thiini wa Kristo Jesu nakio kirathimo giaku kiria kiumaga na thutha kiria gitaumagwo thutha ni kihaka na maithori kiroma itikira ta mbura ndathimine ciaku thiini wa Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen. Ameni, ameni, ameni. Hurira Ngai ruhi rwega. Ameni, ameni. Tago Mr. Karomo na ni atutwara wega. Elder Karomo ni atutwara wega. Elder Karomo ni atutwara wega. Oh yes. Tumuhurire ruhi rwega. With the same breath, we are having a special Thanksgiving ya mudogo to wa Bogo. So wherever you are, mudogo to wa Bogo, wherever you are, wa Bogo ne woyo. Ihura lo hiyo kono kuhuraga. That's good. That's good. Tabrokia imoko manyu. Oh, mwe haha.
Okay, ndioi riu ni mituke mutakiri na nie ngire wa mituke kidogo. Thank you. Thank you. Thank you. Wambugu ti uyu, Wambugu ni uyu. Uyu ni mamu wa Wambugu. Mwathani Ngai arogocwo. Hura ruhi. Nikiona praise team yothe ningi agioka tondu riu Wambugu riu we mwenyewe magikoragwo mari athiritu imwe na praise team na ni undu mwega na ni undu woguo tambũrũkiai moko manyu angikorwo ngoro-ini yaku nduri na undu mũru tondu aya mokite gucokia ngatho ni gwikirwo wega aya matiukite kuingatirwo ũru aya mokite gucokia ngatho ni gwikirwo wega angikorwo ro nae ni urenda kurugama muthenya umwe ni undu wa gwikirwo wega tambũrũkia moko maku getha twitikanĩrie na tuhoe ati kiu mekirwo wega ni meguthie na mbere kwararamirio ona ningi mathie na mbere kuingĩhĩrio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagukumia na ndagũtĩĩa ni undu wa wega waku ona ni undu wa wĩhokeku waku ithe witũ ndahoya wega waku na hinya waku ũrĩa ũtũũraga tene na tene nyũmba ĩno yoka ni undu wa gucokia ngatho ithe witũ Mwathani ta ũrĩa wĩna hinya na wĩna ũhoti ndahoya wega waku Ngai wakwa na Ngai warĩa marĩ muoyo we mũtũmi wa njĩra na mũtũmi wa maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra ndahoya ũthiĩ na mbere kũmeka wega ũmararamirie hama ciao wega waku na ũtugi waku ithe witũ Mwathani nĩ ũkorwo hamwe nao Ngai wakwa na Ngai warĩa marĩ muoyo kwarĩ na andũ aingĩ arĩa mahonetio no ũmwe nao wacokire gũcokia ngatho ithe witũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya nĩ kũrĩ na andũ aingĩ ithe witũ marekire igeranio no ti othe mathiĩte gũcokia ngatho ũyũ ũmwe mwathi mwega muonere kanya ga gũthiĩ na mbere gũtherema ona gwĩtĩkĩrĩka na waya maumĩte thutha na makamaumagaria maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ nĩ ũtaraga makinya ma andũ arĩa mathiaga gwĩka wega matarĩra makinya nĩ ũndũ wa kumagaria ũmwe nĩgetha moke meke wega moke maarie ũhoro wa gũtherema ona moke manyitane thĩinĩ wa igongona rĩa ngatho oro nao mahe nĩgetha mũthenya ũngĩ na thikũ ĩngĩ ithe witũ magĩe na wa kũmauma thutha getha matware kĩrathimo twakwambararia twakũgoca tondũ nĩ wagĩrĩire hingo ciothe ũtĩĩke na wambararĩke Mwathani kĩrathimo gĩaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru gĩikarie nyũmba ĩno na gĩikarie andũ aya rĩu ona tene na tene ameni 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 amina. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante, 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 wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante, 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 wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Asante Bwana, tunasema ni asanti o uguo noguo twauga asanti ameni. Heka undu kangi ndina tundu twiri tu ndigarĩtie haha kĩgongona-inĩ na nĩ tũgũkĩrathimwo. Nĩ ngwenda kuona mũndũ ũgwĩtwo Linet Wambui harĩa arĩ, nyone mũndũ ũgwĩtwo Peter na nyone mũndũ ũgwĩtwo Sam kana mũndũ ũgwĩtwo Sami Macharia. Andũ acio me gũkũ ukai haha ukai o haha andũ aya nĩ mũmoĩ okorwo nĩ mũmoĩ mũkauga ĩ rorai na kũrĩa nĩ mũĩ mũndũ ũyũ okorwo nĩ mũmoĩ mũkauga ĩ okorwo mũtimũĩ mũkauga ca mama ndũĩ mũndũ ũyũ nĩ ũrabatara iguithanie na mama andũ aya nĩ yuthi ya gũka nĩ aya nĩo mekũinaga haha na nĩ ciana citũ nĩguo na kwoguo cirĩ ciana citũ kwĩna mũndũ ũreruta ngita kana wĩbundithĩtie ngita haha twĩna drum list to guoko igũrũ drum good tathi harĩa he drum tathi harĩa he drum keyboard list guoko igũrũ keyboard tathi keyboard-inĩ harĩa ũyũ nake nĩwe ũrebundithia ngita thio harĩa ngita-inĩ tanengera mũndũ ũcio mũndũ wa drum brother Ngai aromũteithia ikarĩra haha drum
we mundu wa drum ikarira drum ini maundu ma matiendaga ati maundu mangi tondu ni aguku kanitha ni wa kana kanitha ti wao na mangiaga kumenya maundu maya ri no na meguthie magagiethe kuria megukihurira riu tondu kanitha ni wao ri tahutia kirio hutagia tuhutirie keyboard yo tuigue o kirio hutagia muhingurire njoro muhingurire ngai akurathime ni kumuhingurira aone no njega oneyo piga tu song yoyote tu kama unaweza piga tu kitu yoyote hata kama ni worship hata kama ni nini anything just guza tu kitu ile tu unajua be yourself ati aineke kasero tukuimbie upige okay drum tusikie drum anything okay sawa ici nĩ ciana citũ na nĩ ciana cia gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ninaomba kitu moja naomba the drumist ambaye anatuchezeanga simama hurirai mũndũ ũyũ rũhĩ rwega ninakuomba kitu moja ufanye huyo mtu aive kukuliko ile kitu naweza fanya katika hii kanisa ni furahi kabisa mimi kama mchungaji ni kudrainira ucio atigirire ati ni ahia gugukira hau ni tugwitikaniria ndukamutindike muno sister ya Musiri simama sister ya Musiri ni brother ni the same tu ngwendaga kuona kana ni eyo brother ya Musiri no my brother to our sister simama muiretu ucio ena interest no ndo ucio ndenda unyite mundu ucio guoko wega okay utigirire ni ahia wega hindi ria ukaga if you come for a practice wacha akuje okay na ukiweza wewe ukikuja mbele mkikuja pamoja na yeye mbele itakuwa sawa within 3 weeks or 4 weeks siku moja ukae chini yeye acheze okay jua kona interest anajua kuguza kodi kidogo mimi nikiambiwa nikuje hapo ndingemenya onake kaba kwariama kana tiguo na tondu mundu ucio na ni muyuthi ni mutini handu hatureke ore athie na kuu gwa gwethera kuria guthakira indo icio kaba ekira kigongona-ini kiao tondu ndu ucio ni mwega riu ni tuone mtu wa guitar the guitar training simama mtu wa guitar wetu simama ule mwingine huyo mwingine simama wewe unajua kitu ama bado ndio unakuja ndio unakuja good na wewe mtu wa gitaa you make sure that guy ameelewa kucheza hizo vitu kwa maana ziko hapo ni za kanisa na tugakorwo wina wiru ungienda kiria gitumaga tawothie na mbere gukorwo wikuo kumundiria mundu uria ungitawa gutitumaga tawa waku eke atia kumundiria mundu uria ungitawa gutitumaga tawa waku eke atia mundia itawa nigetha tuthie na mbere na maundu magithie wega na Ngai agiturathime Ngai wa mwaro turathima amen hau ni hega andu a Ngai kanitha mutina kena no mutigake make no muri kena muthenya uria mari uka kuhura tondu mari uka kuhura meno camba muingi na mahuri uria kwagiriire mwathani arogocwo mwathani arogocwo hurira Ngai ruhi rwega haleluya riu na rutha hetwo ni akibishop wakwa hamwe na bishop wakwa nigwika an official announcement buru ukahaha I want to make up the first band the announcement of the first band kana rianirira ria mbere ria uhiki wa mundu gwitwo buru ni mumui ni nyone mundu utoe buru guoko iguru ninyone mundu uyu buru mundu gwitwo Jane wa Njora ndoe buru uyu niwe buru Jane wa Njora na ni aca
nĩ twanyitana nĩ wega tũgateterithia kana ti wega o nĩ Mbũrũ na nĩ wega tũgateterithia mũndũ gwĩtwo Mbũrũ ena ũhiki naguo na kwoguo rĩrĩ nĩrĩo itangatho kana rĩanĩrĩra rĩa mbere rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhiki wa Mbũrũ na ndagakĩhikania wika nĩ makahikania na mũndũ gwĩtwo Miss David Gichure Mrs. nĩ Mrs. handĩkĩtwo atĩrĩrĩ okay sawa sorry na mũndũ gwĩtwo Mary Jerry sorry acio mauma aciari maũndũ maya ndĩmwĩraga mokagwo kahora na nĩ gũthoma tũreka atĩa koguo ndũkanduĩre na mahĩtia okay are we together so koguo nĩ marahikania na mũndũ gwĩtwo Mary Jerry na mũndũ gwĩtwo Mbũrũ tondũ nĩ ũmwe witũ koguo rĩu nĩrĩo itangatho rĩa mbere ũguo nĩ kũria ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mũtaratara kana wĩna ũndũ ũngĩtũma ũhiki ũyũ rũgame tũtanathiĩ mũno na tũtanetungumania rũgama mweni tiga kuoya guoko igũrũ no ũkorwo wĩhĩtie mũno nĩ ũgũtũma Mbũrũ ahurũke sawa the first round Mbũrũ nĩ ahotana ikũrũka thank you so much nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega no ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ mweri-inĩ 14 nĩguo ciamani nĩ mweri 14 wa December next month mweri 14 na ũgakorwo officiatwo kana ũgĩtongorio ni the one and only our Bishop Mwangi Wanjiru koguo mweri 14 muthikabu witũ mũnene muthikabu Mwangi wa Wanjiru nĩ aragwĩtĩra ũhiki ũcio oro nawe ũgakorwo gũkũ ũhiki ũcio ũkanyitithanio nĩ muthikabu witũ Mwangi wa Wanjiru on the same breath we uheagwo maĩ na ndũnona waheo maĩ rĩu wĩ hakuhĩ kũria aca nĩkĩ gũthire aca kamĩtĩ-inĩ kana ũnyitanĩri wa kamĩtĩ nĩ monete arĩ wega maĩ marĩa mothe megũkorwo makĩendio ũmũthĩ kana makĩheana ũmũthĩ makorwo ũkũmagũra ũnyitĩrĩri wa mwanake ũcio ũndũ ũcio nĩ mwega koguo wagũra maĩ maku ona ũngĩruta 200 ũgũre cuba ĩmwe ndũgeciria atĩ mbeca icio cigũthiĩ handũ hangĩ koguo ũngĩreherwo maĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra menya nĩ ũnyitĩrĩri kũgerera harĩ mũndũ gwĩtwo Mbũrũ nĩ mwanake witũ nĩ aca witũ na nĩ mũndũ ũgĩkoretwo akĩrĩ mwega no ũndũ ũcio nĩ mwega kana tiguo nĩguo na Ngai nĩ egũgĩtũrathima nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na Ngai agĩtũrathime rĩu gwakinya hau ũndũ ũyũ tondũ nĩ wa gĩthirikari rĩu nĩ wega gũkĩwĩkĩra thaĩri rĩu ũguo nĩ kuonania rita rĩa mbere Sophie mũndũ ũcio nĩ ahĩtũka rĩu tũkĩmweterere antigĩtie mangĩ merĩ na mũthenya wa Sunday on the same breath we are having kĩndũ gĩgwĩtwo a pre-wedding ya mũndũ gwĩtwo Mbũrũ koguo thiĩ wĩharĩrie onokorwo ndagwĩtĩte mũgeni niĩ nĩ ndagwĩta mũgeni wa Mbũrũ o ũrĩa ũngĩenda mwana waku your brother your sister anyitĩrĩrwo ũgoka nĩgetha tũnyitĩrĩre mũndũ gwĩtwo Mbũrũ on mũthenya ũcio wa Sunday asante sana rĩu nĩ tũgũtangathĩirwo mĩcemanio yake kwĩna mĩcemanio thutha wa twarĩkia gĩthomo nĩ gũkoragwo na mĩcemanio then ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega athuri othe rũgamai okorwo wĩ mũthuri rũgama okorwo wĩ mũthuri na wĩ kanitha ĩno rũgama he mũndũ wĩciragia ũkahora ndaririkanaga wega rĩu he take time Dani rĩu na ithe nduona ta rĩu harĩa rĩu twĩna mũthuri ndararirikana wega mũthuri ũgwĩtwo Elder Karomo wĩ mũthuri rũgama rũgama thank you andũ rĩu no wega etagwo Elder Karomo ndĩrenda ũcũthĩrĩrie mũthuri ũcio ũngĩ ũmwĩre inyuĩ nĩ inyuĩ twĩrirwo tũcemanie ha koguo athuri othe okorwo nĩ ũrũgamĩte ndũkaume na ngĩti ĩrĩa atumia mageka atĩa koguo mũtumia ũrĩa ũkuona mũthuri ũrauma na kũu nja akĩambecirie kondũ gũkwĩrĩtwo athuri nĩo megũcemania harĩa rĩ we wauma bara wathiĩ kũ na nĩ athuri megwĩkaga atĩa we cemania harĩa ndagĩka nini mwarĩrio nĩ ciamani witũ ndekwaria mũno na kaũndũ kau gagĩthiĩ wega nĩguo hũrĩrai athuri acio rũhĩ rwega nĩ tũikare ithĩ
Riu ndirenda tuingire githomo-ini. Ira ucio ungi ni githomo. Ira ucio ungi riu ni githomo. Ira ucio ungi ni kiugo kia Ngai. Ira ucio ungi ni kiugo kia Ngai. Na ni ukwaria we. He mundu utararia. Ira ucio ungi ni kiugo kia Ngai. Ni kiugo kia Ngai. Riu hau niho ndirenda tuingire tuigue kiugo kia Ngai. Na riu ni undu wa undu ucio thagathaga ruhi rwaku ukirite rugama ukathagathaga ruhi ugokira ugokira oguo ugathagathaga ruhi ugokira oguo ugathagathaga ruhi ugokira. Steve ukona mai maku haha ukana mo Steve ukana mo mwena uyu ukana mo brother etagwo ngundo ya nyumba ya Ngai ukona mo tondu ni uguiga ikara haha namo na ni uguikorwo uyukirio na ihinda riega. Riu waika oguo nyitithania ruhi rwaku wega tuhurire Ngai ruhi rwega. Tuhurire Ngai ruhi rwega on the same bread. Turenda tuagie na kigoco kimwe kiega. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Iro cio ngiri ni kuina kiroho. Hallelujah. Ni kuina kiroho twambiriria na rwimbo ruria rugaga nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe. Hallelujah. Newton uko ready? Nie ni ngwenda Ngai umenyage hapo. Aya. Weinia wega weinia kwa tothie Newton. Aya. Hey. Gai nie ne kwenda Ngai umenyage. Wathani ndingĩhota gũgũcokeria Wathani no ndĩndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguage Ngai witũ kabisa kina Abednego.
mwakire kayo kemahonokia Naikio mwakire kayo kemahonokia Koine de mogore na thakame De moine nene Aria goitage otakokinyera Aria goitage otakokinyera Weka makofi ya juu tole Wale Aya Enisa dira kabisa kina medinego Koina merera neya nana Eni maikio mwakine kayo kemahonokia Naikio mwakine kayo kemahonokia Eni de mogore na thakame De moine nene Aria goitage otakokinyera Aria goitage otakokinyera Yesu Gai Wapisha kwena vigelegele Nani ego inara boro agogoria Muthenya o muthenya Muthenya nduaka yore wanokie Akeruta kore thĩinĩ atarĩ mĩtingĩrio Ningĩ akĩara akĩogĩtuĩka kĩmũrĩ Koine nĩ andũrĩire mwathani Andũrĩire Enie mbara Ciothe na magerio akahotanĩra Ningĩ atĩrĩ mbere yake no ndĩmũkumirie Ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu Yesu Aha Nani ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi Na ningĩ mwaka kundararũkaga Enie aigiganĩra oriba Ningĩ omega Kĩambĩrĩria na mũico gĩa gũtũra ndĩno Koine nĩ andũrĩire mwathani Enie mbara Ciothe na magerio akahotanĩra Ningĩ atĩrĩ mbere yake no ndĩmũkumirie Ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Enie ũkaithũine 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 Wapisha kwena vigelegele Ũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Ũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Ũrĩa Ngai kĩhoti Ngai kĩhoti Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Cheza kwake Yesu, cheza kwake Yesu Ndũgĩrate Ũrĩa Ngai kĩhoti Ngai kĩhoti Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Bũrũri-inĩ wa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Ũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene Ai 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 Israeli maringa Jorodani Enie makĩringa rũũĩ rwa Jorodani Ene mũkware na itũũra rĩa Jeriko Yarigicĩirio na rũthingo rũnene Yarigicĩirio na rũthingo rũnene Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Ngai rũkĩmomoka rũkĩmomoka Ĩira wa Jehova mũnene wa ita Rũkĩmomoka rũkĩmomoka Ĩira wa Jehova mũnene wa ita 1, 2, 3, 4 Jesus Hallelujah Hallelujah Itithania roho rwaku nĩ mũrara mũtungatĩri mũbea 1, 2 Hallelujah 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 1, 2 Bwana asifiwe. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo muno. Amen. Please hudi muri okuo. Muri arathime ni Ngai. Ngai witu ni amwikite wega. Yes. Ndukihurire Ngai witu ruhi rwega thiini wa ritwa ria Jesu. Rimwe kurugama haha ukoragwo kwira murito muno na mundu no yeciria ni uhoro muhuthu no ukoragwo wi uhoro murito ati ngoro cia andu aya cigwetereire ucitungatire na ringi ni hutu na irenda kwinuka cihonu no tondu iguru ni kuri Ngai uria uteithagia mundu. Ngai witu aroteithia ngoro yi haha inuke ihonete ni undu wa Mwathani. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oh yes. Mwathani ni twagutia na ni twacokeria ritwa riaku ngatho. We hinya muingi na we utugi muingi Mwathani. Hindi ria twarugama kigongona-ini giaku gutungata Jehova ukagatu ni tondu wa andu aya. Ukagatu ni tondu wa andu aya Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oh yes. Tutihunjagia tondu ni mutugo. Tutiaragia tondu no nginya twarie. Tutiekaga tondu no nginya twike. No twikaga oguo muthamaki wa thayu. Twirigerire roho waku mutheru ni egututeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe wikigongona-ini giki no ria gututhikiriria kuhetukira online twahoya muhingure matu make ma kiroho nigetha aigue uria ungienda kuiguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaregana na maroho mothe maria meyambararagia, maroho mothe ma mwigatho, maroho mothe maria magiragiriria mundu kuigua kiugo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twanyita roho waku ugeni nigetha tutungate na ithuĩ tukene tugigutia na tugikwambararia ritwa-ini ria Jesu Kristo. Uguo niguo twakuhoya na twagucokeria ngatho. Hurirai Ngai witu ruhi rwega. Nindiretikia ati muthenya wa Sunday Ngai ni atwariirie na ni aturathimire na ni twarutirwo maundu maingi muno uhoro wa kweheria uguta wothe thiini wa wira wa Ngai. Na kiugo kia Ngai ni giatutarire na kiugo kia Ngai gigitwira o hau riria twaragia uhoro wa uguta ati kiria mundu etigeire thiini wake kiu nokio kingimuhonokia na kiu nokio kingimuturia. Na tugikora mutumia wa ndigwa ahonokirio ni tumaguta turia etigeirie. Na riu ngwenda gukwira umuthi ati nguthii na mbere na undu ucio ngwire mundu wothe wina kindu thiini wake mundu ucio ndathinikanaga. Mundu ucio ndoraga. Mundu ucio no ekore gatagati-ini andu magithira we akahonoka. Mundu ucio no ekore gatagati-ini ka andu magibutwo no we akahonoka ni tondu ni kuri Ngai umenyagirira mundu wina kindu thiini wake. Tondu kiria Ngai ekirite thiini wa mundu ahuthirite thogora munene muno na ndangienda thogora uria athiite utuike ati no uthukio ni kindu oro uguo. Ndahoya Ngai wa iguru amuturirie kindu thiini wanyu. Ndahoya Ngai wa iguru aguturirie kindu thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maandiko moigaga ati he hindi Jona aikirio iria-ini riria atumetwo ni Ngai ndumiriri Nineve akiaga guthie Nineve agithie kundu gwetagwo Tarishishi. Na hindi iria meri yarehire thina na andu ingi ni tuwi horo ucio gutire mundu utowi ati riambia kuinaina andu ni monire uyu ti undu wa kawaida no nginya guku thiini gukorwo kwina mundu uratuma maundu maya mahanike. Jona akiaria tondu thiini wake kwari na kindu kia mutindikaga onoko ni aregete gutwara ndumiriri thiini wake no kwari na kindu kia mutindikaga akamenya ati niwe urarehe thina na ni ngutuma andu aya makue. Akiona handu ha gutuma andu aya makue ri kindu kiria kiari thiini wake gikiaria gikiuga nie ndiratuma meri ino inaine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mundu wina kindu thiini wake ndaragia tu ni tondu wake we mwene
aragia akimenyaga hena ngoro ingĩrenda kũmenyerera. Kaba amenyerere mĩoyo ya andũ angĩ, kaba amenyerere ũtũũro wa andũ angĩ, kaba amenyerere kĩhiko kĩa mũndũ ũngĩ, no getha gĩtũũre ona okorwo we nĩ gũthira gũthira. No kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩmũtindĩkagĩrĩria gwĩka o wega. Bwana Yesu asifiwe. Ndamuhoera kĩndũ kĩu kĩa mwanya gĩkorwo gĩ thĩinĩ wanyu. Amen. Ndamuhoera kĩndũ kĩu kĩa mwanya gĩkorwo gĩ thĩinĩ wanyu. Oh yes. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa amerire we niwe watumũrire kanua akiuga handũ ha mũgĩthira rĩ, njoyai mũnjikie iria-inĩ. Nĩ aramenya ikĩũria-inĩ no gũkua, no kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩramũteithia gũcaĩra andũ aya handũ ha magĩthira niĩ ndĩratũma rĩ, kaba niĩ thire o matũũre. Kĩu wĩna kĩo thĩinĩ waku gĩgũtindĩkagĩrĩria atĩa? Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Biblia-inĩ, aikio iria-inĩ akĩmerio nĩ kĩũngũyũ, no tondũ arĩ na kĩndũ thĩinĩ wake, Ngai ndangĩarekire kĩndũ kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ wa Jona gĩtuĩke gĩgũthirĩra kĩũngũyũ-inĩ, no nginya angĩahonokirie Jona, tondũ wĩra ũrĩa arutĩte wa gwĩkĩra kĩndũ kĩu thĩinĩ warĩ thogora mũnene. Na tondũ Ngai nĩ athiĩte thogora agĩkĩra kĩndũ kĩu ekĩrĩte thĩinĩ waku, kĩndũ kĩu kĩrogũtetagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Kĩndũ kĩu Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩ, kĩrogũtetagĩra hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ũngĩgũtetera, hĩndĩ ĩrĩa wĩkinyĩte mũico rĩ, kĩndũ kĩu kĩrogũtetera. Ti-itherũ Jona nĩ akinyĩte mũico tondũ nĩ aikirio iria-inĩ agakue, no Ngai agĩathĩrĩria kĩũngũyũ gĩthiĩ gĩkamũmerie. Thĩna waku ũrona kĩndũ gĩa kũũmeria. Kĩu gĩgũtangaga kĩrona kĩndũ gĩa gũkĩmeria. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kĩũngũyũ-inĩ, handũ ha kĩũngũyũ kĩigue wega, handũ ha kĩũngũyũ kĩigue kũhũna, gĩkĩigua gĩtinameria kĩndũ gĩa kawaida, kĩndũ gĩkĩ ndameria rĩ, kĩna kĩndũ kĩngĩ kĩrathĩnia. Kĩu Ngai waku ekĩrĩte thĩinĩ waku kĩrotwĩkĩra thũ ciaku thĩna, kĩrotwĩkĩra mĩrimũ thĩna, kĩrotwĩkĩra maũndũ maritũ thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Oh yes. Kĩũngũyũ gĩgĩikara nake thikũ ithatũ. Kĩũngũyũ gĩgĩikara nake thikũ ithatũ, ndiũĩ nĩ atĩa gĩaciragia. No tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jona nĩ kĩamwĩtĩkĩrĩtie gũtũũra na gũtarĩ irio. Ndĩraiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ, ũngĩgakora kũndũ werũ-inĩ rĩ, ũngĩgakora kũndũ ũbatiĩ gũthira rĩ, kĩu gĩ thĩinĩ gĩkarũgama handũ-inĩ ha irio. Oh yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Taigua ũrĩa handĩkĩtwo, gĩaikara nake thikũ ithatũ, gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ gĩkĩmũtahĩka. Na ndĩrenda gũtangatha haha ndũgamĩte mbere ya andũ a Ngai, njuge atĩ mathĩna mao kũrĩa mamereirio, andũ aya no magatahĩkwo. We no ũgatahĩkwo nĩ kansa, ndĩkenda gũikara nawe. We no ũgatahĩkwo nĩ mathirĩ, matikenda gũikara nawe. We no ũgatahĩkwo nĩ rũmena, rũmena rũtikenda gũikara nawe. We no ũgatahĩkwo nĩ moritũ, moritũ matikenda gũikara nawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaiga atĩrĩrĩ, mũgatahĩkwo nĩ maũndũ marĩa matamũkenagia. Oh yes. Amen. Hallelujah. Amen. Jona atahĩkirwo Nineve na nĩkuo gwabataranĩtie. Ũguo atahĩkirwo o harĩa hega. Ndahoya ũgatahĩkwo harĩa hega. Ndũranjigua we. Ndahoya ũgatahĩkwo o harĩa hega. Amen. Okorwo ũrĩ na thĩna wa mbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarathĩnĩka nĩ mbeca, thĩna ũcio ũkũmeretie wa kwaga mbeca. Ũguo nĩ kuga harĩa ũgagũtahĩkĩra, ũgagũtahĩkĩra mbeca-inĩ. Oh yes. Amen. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũrimũ ũkũmeretie rĩ,
hindi ya murimu ugatua gugutahika ri ugagutahikira haria hahonagirwo. Oh yes. Hallelujah. Ndirakwira atiriri angikorwo umeretio ni mathire ri haria ugatua gutahikwo ni mathire macio ri ugatahikwo haria aria makombanagira. Oh yes. Ndukanatahikwo haria hatakwagiriire tondu kiungio kiari no hoti wa gutahika Jona iria-ini no kia mutahikire haria hagiriire ndaiga ugatahikwo o haria hakwagiriire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndiraiga thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndiraiga atiriri kanitha thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Oh yes. Na tondu inyue muri abata na tondu inyue muri akirathimo. Oh yes. Ni ndiramenya mahunjio maria marahunjio na gukunja. Oh yes. Andu marero kanitha gutire Ngai na ti ati ndoiguite no uiguite no uiguire na wetikira guka tondu we ni wetikitie kanitha kwi Ngai. Kindu kiu gigutindikire woka ri kindu kiu gitumire wage guthikiriria miorio ya andu ri kiu gigutindikire woka nginya nyumba-ini ya Ngai ri kindu kiu muthenya umwe ni gigakwariria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Oh yes. Matiratarĩria wega matiraiga gutire Ngai matiriga kanitha gutire Ngai we ukire tondu iguite makiuga ndoiguite kiu gigutindikire woka gikuonirie atiriri ati we kuria uteithikagira no kanitha-ini wa Ngai na tondu kanitha uyu ni wa Jehova ndoiga kiria giothe kirathenia andu a Ngai ndoiga kiria giothe kiragia andu a Ngai ndoiga mirimu iria irwaritwo ni andu a Ngai ndoiga mathina maria mothe mena andu a Ngai marothirira kanitha-ini nigetha kumenyekane ati ona kanitha-ini kwi Ngai. Oh yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikarai thi ona praise team no muikare thi umuthi kumwireke muikare tene nigetha maundu mathie wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haha gutire kurugamate mathaa maingi ni ndire nemeo andu a Ngai nemeo ri ndikoragwo nayo muno no mwathani riria ndari ningirugamaga mwathani arogocwo. Amen. Niki kingituria kiu ge thiini waku niki kingituria kiu mwathani ekirire thiini waku tondu we no ukihuthire uru na githire na gikaga guguteithia niki kingituria mundorete uguo mundorete ndenda gukwira ma kwinyihia no kingituma kiu mwathani ekirire thiini waku giguteithagie. Amen. Ni muranyita wega ngwaria kahora umuthi kiria kingiguteithia kiu kingituma kiria mwathani ekirite thiini waku gikurwagie na gikwaragiririe kunyihaga nikuo kungituma giguteithagie. Oh yes. Andu maigwa kwinyihia marigo ni kunyihira u ni kiria gitumaga wende ngone ngenda kwaria maundu mau ni njugaga ni kwinyihiria o mundu wothe. Mundu wothe wona mundu yani mundu wothe ufatie kumwinyihiria hindi ona nyihia ri he kindu ukoragwo gituria kiria kingi kuhonokia muthenya wa rucio. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwiraga ndui kuria uteithio waku ungiuma ndui kiu wethaga ungikiona mwena uriku maandiko maigaga atiriri he hindi Elijah ari karowe-ini ga Kidron na kuu uguo ayathitwo ni Ngai wihithe hau ni ndikurehagira gia kuria na gia kunyua na ndihuthagira ihuru na uira wa manire uria arehaga agicoka akirwo hau ngurunga-ini iyo hena karowe kahetokagira hau niho ri nyuaga mai. Muthenya umwe wa mithenya karowe kau gakihwa nario ihuru nigetiga kurehe nyama mundu ucio ndaigira gikuini twaraniriai andu a Ngai nyaingira haria onagira uteithio ni hathira haria urehokete ni hathira waingira ki waingira thina-ini githe tiguo i Ngai akira Elijah ihuru ni atiga kurehe nyama na mugate karowe ni kahwa uguthie kundu gwitagwo Sarefathu ni ugukora mutumia wa ndigwa na ndimuigite kou
Ndemuharĩrĩirie mũno nĩ ũndũ waku. Wewe Elija rĩ, tabai mũndore. We Elija rĩ, ũngĩciria mũtumia ũcio hana atĩa? Aigĩtwo hau na aigĩtwo nĩ Ngai, na aigĩtwo nĩ ũndũ waku. Na ũrarĩaga nyama na ũkarĩa mũgate. Ndikana twanyitana. Na maĩ nĩ matiga kuma. Ũguo rĩ, wero wetiga kũmaka. Nyama no ũrĩrĩaga na mũtu no kana no ũrĩkaga maũndũ mothe marĩa ũrekaga. No arerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndagũtũma kũrĩ we nĩ mũtumia wa ndigwa. Ũkĩoya mbica ya mũtumia ũcio ũrona hana atĩa? Tiga kĩrĩa athiĩ kũheo. Tondũ wewe gũkũ ũkĩhoya Ngai ndũmĩra mũndũ. Ngai ndũmĩra mũndũ mũtũrĩre wakwa ũcenjie. To gũkorwo mũndũ ũcio atũmirwo tene na agĩtũmwo rĩa kerĩ no ũkĩigina mũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Elija athire, tondũ nani no ndĩcirie ta mũndũ, ingĩigua mũndũ hena mũndũ harĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wakwa, ingĩciria nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ mũndũ wĩna kĩndũ o gĩothe ingĩbatara harĩ we. Nĩ mũndũ wĩna kĩndũ o gĩothe ingĩenda kũguthũkĩra. No Elija athiĩ, akinya hau, Ngai akĩmwĩra mũtumia nĩwe ũyũ. Mũtumia ũrĩa akorire ethaga tũkũ, atecaragia kĩ? Tũkũ twa gũthiĩ kũruga. Yani mũndũ ũcio nginya ndarĩ na thitobu, ndarĩ nginya na gasi, na mũndũ ũcio rĩ atĩ nĩwe ũharĩrĩirio nĩ ũndũ waku. Mũndũ agathiĩ, wĩcirĩtie mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ igũrũ, wĩcirĩtie nĩ mũndũ wĩna kĩmũciĩ kĩa ngoroba, wĩcirĩtie nĩ mũndũ wĩna maũndũ manene, mũndũ ũthiaga Amerika agĩcokaga, mũndũ ũthiaga China agĩcokaga, ũgakora we nĩwe ũrabatara kũmũteithia. No Ngai aroiga mũndũ ũcio nĩwe harĩrĩirie nĩ ũndũ waku. Opportunity nyingĩ cia andũ cithiĩte, ti Ngai ũtamareheire, Ngai nĩ amareheire, no nĩ arĩa marehire waiginwoire. Oya guoko gwaku igũrũ uga Ngai njiguĩra tha. Ngai njiguĩra tha. Ngai njiguĩra tha. Amen. Amen. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ Elija erora mũtumia ũcio guo, akĩmwĩra thiĩ ũndehere tahe tũmaĩ nyue. Mũtumia nĩ ũndũ wa gwathĩka ndakĩrĩ na ũru rĩ, agĩthiĩ kũgĩra kĩ? Tũmaĩ. Atanathiĩ rĩ, ona atanakinya kũgĩra maĩ rĩ, Elija akĩona toko ni ndĩramwĩrĩra gĩthithi reke ndĩmũthime. Akĩmwĩra tũmaĩ tũu rĩ, ndehanĩria na kamũgate. Mũtumia igua mũgate akĩmwĩra we rua botige. Maĩ nona kangũregete? Maĩ ndikũregete. No akinya ha kũrĩa. Gũkũ tikwe? Tikwega. Nĩkĩo tũirwo nĩ mũtungatĩri Karomo, etagĩrĩra nginya mũico. Tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩiguĩte gũtirĩ, no gũthiĩ ũngĩekire atĩa? No gũthiĩ ũngĩekire atĩa? No ũcio nowe tu Ngai aharĩrĩirie. Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ athamaki, Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ, Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ itonga, no aharĩrĩirie ũcio ũtarĩ kĩndũ. Mũtumia ũcio akĩmwĩra kamutu karĩa ndĩnako no kairuga rĩmwe, na ndĩrenda tũrĩe ni ũmũthĩ ũyũ tũrarĩa. Ũmũthĩ tũraria nawe. Kau nĩko tũkũrĩa na mwana wakwa, tũcoke tũgakue. Ona ithuĩ twetere gũkua ta arĩa angĩ tondũ kwarĩ na ng'aragu. No mũtumia ndaramenya kwĩna mũgambo wa Ngai ugĩte, we ũraiga nĩ gũkua ũrakua, no Ngai igĩte akũigĩte haha nĩ ũndũ wakwa. Oh yes. Elija akĩmwĩra no sawa, no eka o ũguo ngwĩrire. Mũtumia agĩthiĩ akĩruga kamũtu, o akĩmenyaga gũtiuma kwega, no akiuga reke njathĩkĩre mũthuri ũyũ, ona matirĩ maramenyana. Akĩrĩa kamũgate, no gũtuĩkaga arĩkia kũruga mũtu ndwagire gwake na maguta matiagire gwake. Ĩra ũcio ũngĩ etagĩrĩra nginya mũico. Etagĩrĩra nginya mũico. Rĩu Ngai akĩmwĩra rĩu akĩra Elija ndũrĩraraga ngurunga kũu tondũ kwarĩ na mũthuri nĩ arathire, raraga kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Ũguo arĩrĩaga na akanyua na ageka atĩa? Na agakoma atĩ na agakena. Na inyuĩ mũkĩrĩ o maũndũ. Basi no agĩkene tondũ wahũna rĩ, ndũngĩhũna wage gwĩka atĩa?
ndungihuna wage gukena na gutikire ki gutire mwene mwathani arogocwo no wega witikire ati no ute opportunity nyingi muno ni kwaga kunyiha na kwaga kunyihagira andu tondu ndui kiu wethaga gikuitwo nu. Bwana Yesu asifiwe. Horirai Ngai witu ruhiru wega na Ngai witu atuteithie muno. Ndenda guthoma thiini wa ibuku ria Kiambĩrĩria 16. Kiambĩrĩria 16 guthoma o ciugo nini muno ndikumuiga muno igikinya mugwanja ri tugukorwo tuiguite uria mwathani arenda na tukainuka. Thoma. Na rĩrĩ Sarai mutumia wa Abrahamu Sarai mutumia wa Abraham atũire atamuciarĩire kana na arĩ na mũirĩtu Mũmisiri wa mũtungatagĩra wetagwo Hagari. No hĩndĩ ĩyo rĩ ona agĩte gũciarĩra mũthuri wake kana rĩ kũu kwarĩ na mũirĩtu warĩ Mũmisiri atungatagĩra mũtumia ũcio wa Sara netagwo Hagari. Nake Sarai agĩkĩra Abrahamu atĩrĩ. Sarai kana mũtumia ũcio etagwo Sara akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ. Rĩu Jehova anangĩrĩra ciana. Jehova anangiria gũciara. Ngũgũthaitha atĩ ũtonye harĩ mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra. Nĩ ngũgũthaitha mũno utonye he mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra tondũ nĩ Jehova ũngirĩtie gũciara. Ũguo no njiare tiga nĩ Jehova ũngirĩtie. Mwathani arotĩo. Ũguo Ngai no agirie andũ angĩ nĩgetha wonerwo kanya. Kanitha wa Ngai nĩ ndĩramwarĩria kweri? Nĩ mũranjigua? Ngai no agirie andũ angĩ o ũgĩetha gwetherwo kanya. Ti ũrĩa wĩ wa mwanya, ti ũrĩa wĩ wa magegania. No tondũ hena kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩ, ambe agirie andũ angĩ nĩgetha wonerwo kanya ga gũtuĩka kĩu wendaga. Njĩra, thomera. Hihi no gũkorwo nda ya kwĩhanda nĩ ũndũ wake. To gũkorwo Ngai ahota gũkĩndeithia ĩ, ũcio akĩgĩe mwana handũ-inĩ hakwa ĩ, Ngai atũme ndĩhande nĩ ũndũ wake. Nake Abrahamu agĩtĩkĩra kũigua mũgambo ũcio wa Sarai. Abrahamu agĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Sara tondũ na ko nowe. Nĩ mũhĩtagia. Mũhĩtagia. Twĩ maandĩko-inĩ. No ndĩraiga atĩrĩrĩ. Ona korwo nowe. Rĩngĩ no ũremwo nĩ gwĩka atĩa? No ũremwo rĩngĩ nĩ kũrega tondũ ti wega gũkararagia mũtumia ndendaga gũkararia andũ a Ngai. Ĩni. Ona ndito no ndĩmwathĩkagĩra no gwathĩka. Ĩni. Thomera mũndũ wa Ngai. Nake Sarai mũtumia wa Abrahamu agĩtwara mũirĩtu ũcio Mũmisiri wa mũtungatagĩra wetagwo Hagari. Tumia ũcio Sara akĩoya mũirĩtu wetagwo Hagari akĩmuoya we mwene agĩthiĩ kũmũneana. Akĩmũneana harĩ Abrahamu atuĩke mũka. Ndatuĩkire o mũndũ wa gũciara. Ndika no anyita kiugo kĩu. Kanitha nĩ mũranyita wega. Ndatuĩkire o mũndũ wa gũciara amũneanire nĩgetha atuĩke kĩ? Mũka. Mũirĩtu wa wĩra akĩhikio nĩ mũndũ mũnene mũno na mũndũ tũtĩĩte na mũndũ wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Thĩinĩ wake hena kĩndũ kĩa mwanya. Mũtumia ũyũ ũngĩ ũramũneana agirĩtio nĩ Ngai kũgĩa nĩgetha ũyũ onerwo kanya. Ngai aromũturĩra kanya handũ oro hothe. Hau ũreciria kanya gatingĩoneka rĩ. Ngai areka kĩũndũ hau agũturĩre kanya oro hothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ rĩrĩa Abrahamu akorirwo aikarĩte mĩaka 10 bũrũri ũcio wa Kaanani. Arĩ mũgeni kũu no nĩ ahurũkangĩte ta mĩaka 10. Nake agĩgĩtonya harĩ Hagari. Ihenya mũno. Agĩtonya ihenya mũno. Nake akĩgĩa ihu. Mũthuri nake Ngai nĩ amũtanaheire. Nĩ mũthuri mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ũrĩa erirwo nĩ Sara gwathire gwĩkĩkĩte. Ngai aroteithia ndũmĩrĩri ciothe iria ũrathagĩrwo cia gũgũteithia cigekĩka o rĩo. Aya, Mwathani atũteithie. Amen. Amen. Okay. Na rĩrĩ
Rĩrĩa onire atĩ ekũgĩa ihu rĩ. Rĩrĩa onire ekũgĩa ihu. Mũtumia ũcio mũmwathi agĩcoka kũrorwo manyira nĩwe. Rĩu nĩ twoka rĩu harĩa ho. Tathikĩrĩria rĩu haha ngwĩre. No ahũthĩka gũtũma Hagari agatuĩke mũtumia. Nĩ Sara. No ahũthĩka. No amũteithia agatuĩka mũtumia. Kĩrĩa gĩgũtũmĩte Sara aneane Hagari nĩ tondũ we ndagĩaga, no nĩ arenda ũyũ eke atĩa? No nĩ arenda ũyũ agĩe. Mwathani arogocwo. Amũneana rĩ, na agĩa rĩ, tondũ haha nĩho thĩna wa andũ aingĩ ũkagĩra rĩ. Amũneana na agĩa ihu, akĩambĩrĩria kũrora ũrĩa wamũneanire, akĩambĩrĩria kũmũrora manyira. Thĩna ndũkoragwo rĩrĩa ũtagĩte. Thĩna ũkaga hĩndĩ ĩrĩa wagĩa. Ũtahetwo gĩtĩ kĩu rĩ, ndũkoragwo na thĩna. Thĩna ũgĩaga wambarario waheo gĩtĩ kĩu. Ũtandĩkĩtwo wĩra-inĩ ũcio rĩ, ũkoragwo wĩ mwega. No thĩna ũkaga hĩndĩ ĩrĩa wona wĩra ũcio. Ngai witũ aroteithia kanitha wake. Tondũ gũkũ njugire tũkaga imathĩro nĩ tuonaga. No twathiĩ tuona atũteithie kũmenyerera kĩrĩa gĩatũmire tuone. Mwathani arotĩo. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũirĩtu ũyũ nĩ athiĩ na nĩ atuo mũtumia. No mbere aima mũirĩtu wa wĩra. Kĩũthi kĩagarũranio nĩ Ngai na kwahũthĩka mũtumia ũyũ wĩtagwo Sara. Kĩũthi kĩagarũranio tu. Ngai amũiguĩra tha. Ona we wahota gũkaga kũhika. Ona we wahota gũkaga mũthuri. We ũguo ndĩrakuona. Wĩra ũyũ ngũhete no ũkwagithio gũgatũma wone mũthuri. Na tondũ Ngai nĩ angirĩtie kũgĩa kĩnarĩ, reke ngũhe kanya gaka ũthiĩ ũgatuĩke mũtumia. Athiĩ akomwo nake agĩa ihu, akĩambĩrĩria kũrora ũrĩa watũmire atuo mũtumia manyira. Hutia mũndũ mũũrie wagĩa wekire atĩa. Tondũ toihu no hena maũndũ maingĩ marĩa wagĩire. No maũndũ macio to ũkorwo kuma hĩndĩ ĩyo wagĩire, noguo wambĩrĩrie kũgĩa ũtũrĩka na andũ. Nginya arĩa magũteithirie nduonaga tarĩ andũ rĩu. Arĩa wakinyangire nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte, thaa ici ndũmonaga tarĩ andũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia. Amen. Gũtĩaga nginya arĩa matũmire tũtuĩke ũguo tũrĩ ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muthenya wa Sunday ndĩrarathirwo maũndũ manene mũno haha nĩ Archbishop. Na tondũ Ngai nĩ arũmagĩrĩra ciugo cia ũnabii, no cithiĩ na cikinyĩrĩre ũguo araugire. Tondũ ndetĩkirie na akiuga amen. Na akiuga angĩenda nduĩke mũndũ mũnene. Akiuga angĩenda nginya nenehe nginya kũmũkĩra. Na niĩ ndĩ harĩa akiuga amen. Ũndũ ũcio ũgĩcoka ũhanĩke nenehe gũkĩra Archbishop, atĩ nyambĩrĩrie kũmũrora manyira. Nona mũndũ ũrĩa wakuonire ũguo wĩkaga, ũcio nĩ baba waku ũndũ-inĩ ũcio. Ũcio nĩ mami waku ũndũ-inĩ ũcio. Maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, marĩa marĩtũteithagia tũgatuĩka ta andũ a Ngai kũna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũndũ ũcio rĩ, kana andũ acio rĩ, nĩ atĩa wĩkaga nao. Hagari ana nĩ agĩa ihu, ona ndarĩ araciara, akĩambia kũrora mũtumia ũrĩa wamũteithirie manyira. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Amen. Thomera mũndũ wa Ngai. Nake Sarai akĩra Abrahamu atĩrĩ. Sarai akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ. He, ũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera arĩ we. Ngai agĩcokereria mũthuri na nĩ wamwĩrire amuoe. Akiuga ũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera arĩ we nĩ ũndũ wa kĩ? Ndakũheire ndungata yakwa ya mũirĩtu. Ndakũheire ndungata yakwa ya mũirĩtu. Ngĩmĩiga gĩthũri-inĩ gĩaku. Ngĩmĩiga gĩthũri-inĩ gĩaku. Nayo rĩrĩa yonire atĩ ĩkũgĩa ihu. Nayo rĩrĩa yonire atĩ ĩkũgĩa ihu. Yacoka kũndora manyira. Yacoka kũndora manyira. Mũtumia arenda kuonithia Ibrahimu atĩrĩrĩ,
hindi ria mweka agiko kiu ri hende to mwacirire amen Amen. tondu ramwira uru ucio ureka atia urogucokerera we uguo arenda kumuonia atiriri ria mwagiaga ihu riu ri he maundu wa mwirire tondu gutingituikika ndimuoneire tha ndimuiguireire tha ngamutua mutumia na ndina atumia arata ingi na guku ingiathire ndimere manjikire giko kiu no uyu ngimuiguira tha ngimuoya ngimutugiria ngimuiga hario ri acoke agia ambiririe kundora manyira kuna kitu hari uria mwaririe aha Uhoro ucio ri turogituithanio ni Jehova. Uhoro ucio to ni ndiari ho mugika maundu mau ni ndamutigeire murango-ini ngiehera na ngithie maundu-ini makwa riu uhoro ucio tondu mundu uria wari ho no inyu muri ari na Jehova arotutuithania ni kuonania mutumia uyu ena ruo ngoro ni tondu wa mundu ateithirie na mundu uyu ni tamugarurukite na akamwikaga giconoko na akamwikaga matharau aria waneka matharau na maguteithirie uira wama Ngai atuithania cira no ukona ruo ndakuhoera ndukaneke mundu matharau mundu ucio wakunyitire guoko noko no ateithikire kumukira mundu ucio wakuheire fare ya guka Nairobi onoko no agunikire kumukira mundu ucio turo mutite tari thoguo kana tari nyukwa kana tari mundu wa gwikirirwo o gwikirirwo otherwise waga gwika uguo nowe Abrahamu akira Sarai atiri kione muiretu ucio waku ari o moko-ini maku nie tiga uguo twekire hatiri undu nie ona ndarikia giko kiu ndamucokirie moko-ini maku uguo ikanake o uria ukwenda kabariri andu merego utiri ni Ngai ni andu ndagutigira Ngai kaba utigitwo moko-ini ma Ngai no mundu wa gutigira mundu ungi ikanake uria ukwenda utapata ile madhara utapata hata wewe kimweke ota uria ukuona kwagirire eka uria kuona kwagirire nake Sarai agiteka kumunyarira muno one Sara akiambia kumunyarira riu thaici maroho mandu aria matuteithirie na tutionaga tari andu thaici maroho mandu aria maturathimira tutionaga tari undu mekire o undu wothe o undu muna na nikio nie nditigagira nginya kwaria miario ate ehe twari twendane agaunginyie haha hau hangi acha onoko ndari gukinyie hau reke gitio giture reke gitio giture ndoiga atiriri reke gitio giture oh yes ona wanene hakuri ucio ngi no ucio ngi ni arugamire handu hanini tu hagutuma utweke kindu reke gitio giture oh yes onoko thaici ndutindanagira nake taru mundu uria wakurugamirire kurua ri athuri atwi haha ri ni utindanagia nake muno no reke gitio giture ucio ni thoguo uria wakunire ga biacara ka mbere ucio ndakwira ni baba waku na ni mami waku to ni aguteithirie onokorwo no atigani na ga biacara kau tondu ni gakuhingurire mieke ya kuona maundu manene ririkanaga ate haria kiambiriria he uria wahuthikire reke gitio giture oh yes aha nake akiurira akiuma hariwe anyarirwo ni Sara no kurorire akiuma kuri Sara tondu Sara ni amunyalirire yes tondu Ibrahimu ni amuhire ruthake mwira ito wa murehete ona riu moko-ini maku thie wike nake uri ukwenda akimunyalira Sara akibidwo Hagari akibidwo kura moko-ini ma Sara tondu ti ma Ibrahimu orire moko-ini ma Sara uthikirie wega muno orire he Sara tondu Sara niwe wamutuite mutumia riu ora niho ngwendaga tuthome jigue kiugo kiu uria gwathire gugithie njoke njige microphone ithe tuinuke na riri muraika wa Jehova akimukora handu hatherukaga mai weru-ini itherukiro o riria riari njira-ini ya guthie Shuri akimuria atiri we Hagari ndungata ya Sarai umaku na wathie ku nake akiuga atiri ni kura njurite
ngoima gwĩ Sarai mũtumia ũrĩa ndungatagira. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, coka kwĩ mũtumia ũcio ũtungatagira, coka kwĩ mũtumia ũcio ũtungatagira, ũmwĩnyihĩrie. Ningĩ mũraika ũcio wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ũkurire kiugo kĩu ũmwĩnyihĩrie, coka ũmwĩnyihĩrie. Nĩngagũthegereria mbeũ mũno. Ningĩ mũraika ũcio wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngagũthegereria mbeũ mũno, nayo ndĩgatarĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩingĩhĩte. Kinyia maandĩko macio hau. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku twathoma rĩa kĩambĩrĩria 16, thutha wa mũtumia ũcio gwĩkwo maũndũ mega, kana mũirĩtu ũcio gwĩkwo maũndũ mega nĩ Sara, nĩacokire akĩgarũrũka Sara, akĩambia kũmwĩka matharaũ. Ambia kũmwĩka matharaũ, nake Sara tondũ nowe warĩ na ũhoti, akĩambĩrĩria kũmũnyarira. Amũnyarira, mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ena ihu rĩake akĩũrĩra agĩthiĩ werũ-inĩ. Athiĩ werũ-inĩ nĩho oimĩrĩirwo nĩ mũraika, tondũ rekei ndĩmwĩre no nĩtugire haha kĩambĩrĩria atĩ mũndũ wĩna kĩndũ thĩinĩ wake ndoragĩra na ndathinĩkanaga. Ngai no agũtũmagĩra mũraika ona ũngĩkorwo nĩwe ũkũhĩtĩtie, agerie gũkũrũnga na agerie gũgũteithĩrĩria gũcoka raini-inĩ ĩrĩa ũngĩteithĩkĩra. Nĩtũranyitana kanitha? Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ona ta rĩu ũguo tũraria haha, umĩte njĩra-inĩ, Ngai agagũtũmĩra mũndũ, kana Ngai agagũtũmĩra mũraika, kana Ngai agakwarĩria na mũgambo agakwĩra we thaa ici nĩ ũkuona ũru kana nĩ ũkuona thĩna tondũ nĩ umĩte njĩra-inĩ. Ĩtĩkĩra ũcoke njĩra-inĩ ĩno tondũ hau nĩho ũteithio waku ũrĩ. Angĩkorwo gũtirĩ mũgambo ta ũcio kwaragĩria, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ta ũcio kwĩraga nĩ ũrĩte, we ũira wa ma nĩ ũgathinĩkana. No tondũ mũndũ wĩna kĩndũ Ngai nĩ amũiguagĩra tha, Ngai no arĩtũmagĩra mũndũ mũraika haha wa kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa arora njĩra. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo, oya ta mũndũ ũrenda ũguo, uga Mwathani ndũkananjagĩre mũraika wa kũnjĩra rĩrĩa ndĩrora njĩra, wa kũnjĩra rĩrĩa ndĩraga njĩra. Tondũ rĩmwe nĩtũraga, rĩmwe nĩtwĩkoraga nĩtũrire, no hakaga mũgambo, hakaga mũndũ wa gũkwĩra njĩra ĩyo thiĩte ti njega, njĩra ĩyo gerete nĩ egũkũnina, njĩra ĩyo gerete nĩ ũgũthĩnĩra ho, njĩra ĩyo gerete nĩ ũkuona ũru. No Ngai tondũ nĩendete andũ ake, arĩa Ngai endete nĩehĩkaga na ihenya agakora mũndũ, akamũtũmĩra mũraika kana akamũtũmĩra mũgambo akamwĩra ũngĩcenjia njĩra ĩyo, ũngĩcoka njĩra-inĩ ĩno, maũndũ maku matigũthũka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu mũraika ũyũ akorire mũirĩtu wĩtagwo Hagari, akĩmũria Hagari, nĩkĩ ũreka gũkũ werũ-inĩ? Nĩkĩ ũreka gũkũ werũ-inĩ? Nĩkĩ ũreka werũ-inĩ na we ndũbatiĩ gũkorwo werũ-inĩ? Andũ a Ngai ndĩrenda kũmwĩra atĩ Ngai witũ andeithĩtie raiga mũtibatiĩ gũkorwo werũ-inĩ wa mĩnyamarĩko. Ngai witũ andeithĩtie aranjĩra mũtibatiĩ gũkorwo werũ-inĩ wa kũnyarirĩka. Ngai witũ arandeithia akanjĩra mũtibatiĩ gũkorwo werũ-inĩ wa kuona ruo na wa kuona mĩtangĩko. No nĩkĩ gĩtũmĩte ithuĩ andũ a Ngai tũkorwo twĩ werũ-inĩ? Nini nimefanya? Tũngĩtũra tũhoyagĩra ũndũ ũmwe kuma Januari nginya Dithemba, ningĩ Januari nĩngĩ twambĩrĩrie o ũndũ ũmwe. Werũ-inĩ ũcio twaikara kuo nĩ ũndũ kĩ? Nĩ hagĩa na mũraika wa gũtwĩra gĩtũmi. Na ndoiga Ngai arogũtũmĩra mũraika wa gũkumbũrĩra gĩtũmi nĩ kĩ? Oh yes. Akĩmũria nĩkĩ ũreka werũ-inĩ? Ũtagĩbatiĩ gũkorwo werũ-inĩ. Nake Hagari harĩa arĩ kũringana na twathomerwo, arĩ handũ harĩ na itherũkĩro rĩa maĩ, nĩguo twathoma. Ũguo one werũ-inĩ rĩ, arĩ handũ hena itherũkĩro rĩa maĩ. Ũguo ndakoretwo anyota amenye thĩna wa werũ. Ũguo no ũkorwo thaa ici tũraria nawe, kana no ũkorwo thaa ici ndĩrakwarĩria, ona nĩ ũramenya hena mũndũ batiĩ kwĩra pole, ona nĩ ũramenya hena mũndũ batiĩ kwĩnyihĩria, no tondũ hatirĩ ruo rũgũkorete wĩ gathima-inĩ rĩ, ndũngĩtĩkĩra. We ũraiga nĩ arie tũrĩkie tũinũke, no ũguo tũgwĩka. No niĩ nĩ ngwĩrĩte ma, Bishop aratwĩrire haha kĩhunjio gĩtikoragwo gĩ kĩa andũ othe, no nĩ gĩkoragwo gĩ kĩa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩũramenya hena ndũrabatara gũthiĩ kwĩnyihiria. No mena nĩndagwĩkire ũru hana, nĩndakũhĩtĩirie hana, kana ona ndũhĩtĩirie mũndũ no nĩ ũraigua nĩ ũmwĩkĩte tũmaũndũ tũngĩmũrakaria we. No nĩ ũraiga ndingĩthiĩ kũmwĩra sorry, ndingĩthiĩ kũmumbũrĩra, ndingĩmwĩra nĩ ndĩmũtĩĩte nĩ athiĩ na kũu. Tondũ gũtirĩ ũndũ gũkorete. Nĩkĩ? Tondũ hana Hagari, tondũ one werũ-inĩ arĩ handũ hena gathima, itherũkĩro rĩa maĩ, ũguo ndakĩamenyire kana ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ. Hangĩjua. Thaicĩ tondũ wĩna tũindo, thaicĩ tondũ tũmaũndũ twaku no twega, ndũreciria atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩkinya ũrĩhio. Ruo wekire mũndũ, kũgarũrũka wagarũrũkire mũndũ, kwĩyambararia wĩyambaragĩria mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũiraika akĩmũkora akĩmũria nĩkĩ ũreka werũ-inĩ? No ũira wa ma Hagari nowe wetwarĩte werũ-inĩ ũcio. Nowe wetwarĩte werũ-inĩ ũcio na mwĩtĩo wake na kwĩona gwake atĩ tondũ nĩ agĩa ihu. Ũretĩĩra andũ na ndũĩ nĩkĩ ũgaciara. Ũranonorokera andũ na ndũrĩ ũraciara. Ndirarega nĩ mani ũkuĩte ihu rĩa kĩrathimo na nĩtugaga. Nĩugaga atĩ nĩnguĩte no ũtarĩ ũraciara rĩ, ndwambe ũtige gwĩtĩĩra andũ. Ndwambe ũtige gwĩtĩĩra kanitha. Ndũtige gũtukaga atĩ o rĩrĩa ũkwenda ũmũthĩ no ũthiĩ. Ĩno ĩngĩ ndigathiĩ. Ngakinya mũgwanja ndoro kũrĩa ngũtwarwo. Thikũ icio na gũtirokwo. We ti acio, we nĩwe. Rũgamaga na magũrũ maku we. Rũgamaga na magũrũ maku. We ti acio, we nĩwe. Bwana asifiwe. Amen. Okorwo ndĩramũhĩtĩria mũnjĩre tondũ ndĩramũrora ũguo ngamaka. Okorwo ndĩramũhĩtĩria mũnjĩre no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũraika akora Hagari amwĩrire rĩu ĩka wega. Ĩka wega. Ũcoke kwĩ mũtumia ũcio ũthiĩ ũmwĩnyihĩrie. Na wamwĩnyihĩria weka ũguo rĩ, mũraika akamwĩra atĩrĩrĩ, weka ũguo rĩ, kĩu ũkuĩte rĩ, ũgaciara na gĩtuĩke mbeũ nene ĩtangĩtarĩka. Kono ndĩranyitwo nĩ mũndũ haha nĩingĩrakena. Kĩu ũkuĩte wetĩkĩra kwĩnyihiria mũtumia ũcio watũmire ũgĩe. Wetĩkĩra kwĩnyihiria mũtumia ũcio watũmire wone. Wetĩkĩra tu, waiga mwĩtĩo thĩ, waiga kwĩgatha thĩ, waiga mwĩono thĩ, ũthiĩ ũmũkore ũmwĩnyihĩrie. Kĩu ũkuĩte ũgaciara gĩtuĩke mbeũ nene ĩtangĩtarĩka gũkũ thĩ guothe. Ona ndirĩ ndĩrakunda. Mwathani arogocwo. No ũkorwo gũtirĩ mũndũ ũkĩhĩtĩirie. No ũkorwo gũtirĩ mũndũ wĩkĩte ũru. No nĩ wagĩte kũnyiha mbere ya Ngai. Nĩ wagĩte kũnyiha mbere ya kĩgongona. Tondũ nginya mĩtugo ya kĩgongona nĩ yũĩkaine. No we nĩ ũreganĩte rĩngĩ nayo. Pastor Charles andũ matiendaga kũigua ũguo. No ĩyo nĩyo ma. We nĩ ũĩ mũtugo wa kĩgongona nĩ ũrĩkũ. Nginya mathaa ma kĩgongona nĩ ũmoĩ. Nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka kĩgongona-inĩ. No maũndũ macio nĩ wareganire namo. Ũcoke ũnjĩre nĩ wĩnyihagia. Hĩndĩ ĩyo no ũngĩnyihiria wĩnyihiria andũ othe nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ ũhĩtĩirie kĩgongona tondũ ũrenyihia kĩgongona-inĩ. Ndũrenyihiria kĩgongona. Bwana asifiwe. No mũraika wa Jehova erire Hagari, nĩ njũĩ macio wĩkĩte. Nĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ ũmũhĩtĩirie ona okorwo ndũranjĩra. No ndatũmwo nĩ Jehova. Nĩ mũraika ũrera Hagari ũguo. Ndatũmwo nĩ Jehova ngwĩre coka kwĩ mũtumia ũcio tungataga ũthiĩ ũmwĩnyihĩrie. Wamwĩnyihĩria rĩ, kĩu ũkuĩte ũgaciara kĩihũre thĩ yothe na gĩtigatarĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ici nĩ itonga cindigicĩirie. Ici nĩ itonga nene mũno
maya nĩ marĩtwa manene mũno mandigicĩirie kĩrĩa gĩtũmĩte kana hihi kĩrĩa kĩgirĩtie twage gũkinya harĩa ho tondũ twĩna tũmageca na tũngĩrũnga tũmageca tũu Ngai witũ no atwĩkĩre ũndũ. Ngai witũ no atwĩkĩre ũndũ. Na tikuga Ngai ndatungataga na itonga, nĩ atungataga nacio na njĩra nene mũno. Kaĩ Daudi atarĩ gĩtonga kĩnene? Ibrahimu ciarĩ gĩtonga kĩnene? No ũiguaga atĩa matonaga atĩa na Ngai? Ibrahimu ũcio mbere ya Ngai akoragwo mũndũ mwĩnyihia na mũndũ mũthingu. No ũkĩnyihage oro ũguo woni andũ. Nĩ kũrĩ kũnyiha gwa kũhenia andũ. Ngĩkũgeithia mama ngekithio nginya ũkinyũka ũkaiga na mũbĩa anga nĩ andĩte mũno. No ndĩreka ũguo gũkuonia. No twatigana ngathiĩ ngiuga mũtumia ũcio tigo kũnũra. Ũyũ no age kũmenya. Ũyũ no age kũmenya nĩ ndeka atĩa. No age kũmenya nĩ ndaiga ũguo. No hena ciugo Sara aririe Ngai arotũtuithania cira. Ũguo rĩ, ũyũ Ngai wake no akamũrũĩrĩra kiugo kĩrĩa mũbĩa aririe handũ hangĩ. No maitho-inĩ amũhenirie nĩ anyihĩte. Ona kanitha-inĩ no ũguo andũ makoragwo. No ũkore mũndũ egaragarĩtie haha. Ũkonaga ta Ngai hau. O ũguo arathiĩ ũkona ta ariguo Ngai arathiĩ. O ũguo arathiĩ ũkona ta ariguo Ngai arathiĩ. Rũciũ mũndũ ũcio ũgakora gũtirĩ kiugo gĩthĩ kana igũrũ. Ũngĩenda kũmenya irumi cia mĩthemba yothe mũkore. Nĩ agũgũteithia nginya kĩrĩa ũtoĩ. Nĩ agũgũteithia, nĩ agũkwĩra ũngĩthiĩ ũmwĩre ũũ ndakahota gũgũcokeria rĩngĩ yura gĩkĩyaga. Nĩ ngondĩ mwaki. No Sunday aregaragĩtie haha nginya ithuĩ tũraremwo nĩ kũhoya nĩ ũrĩa tũrona Ngai hau. Ĩndũ nĩ kũrĩ andũ maikaraga maica ma gũfĩki. Ũguo rĩ, ona kĩgongona-inĩ kũrĩ andũ mafĩka. Wakahanga mũrogithia futi 50. Kamũrogithia futi 50. Inua. Na nĩ ngathiĩ nyinuĩte. Rĩngĩ. Aya guoko gwaku igũrũ tondũ ti ithako ndĩ narĩo. Uga Ngai arotũiguĩra tha. Uga wega Ngai arotũiguĩra tha. Ndakwĩra uga rĩngĩ Ngai arotũiguĩra tha. Rĩu wĩhutie uge Ngai wakwa njiguĩra tha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngwenda gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Hagari erirwo ũguo rĩ, onake akĩona ti therũ ũyũ nĩ mũraika wa Jehova. Ũguo noguo ekire. Agĩthiĩ agĩkora Sara akĩmũnyihĩria. Agĩkora Sara ona ndarĩ na mbara nake. Sara ona ndarĩ na ũru nake. Ona ndarĩ na maũndũ moru nake. Tiga ũyũ we nowe warehete maũru macio. Rĩrĩa enyihirie agĩtũra kũu nginya agĩciarĩra kũu na Sara akĩmũtangĩkĩra tondũ nĩwe wakĩrĩ hakuhĩ, akĩmũtangĩkĩra na mwana ũcio agĩtwo wa mũthuri wake Ibrahimu etagwo Ishumaeli. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Nginya hau twakinya mboro ũgame. Ndĩramũrire mũtirehoyagĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ gũkindĩra tũrĩkindagĩra ũrĩa mauga. Ndogokeria MC araire kesha. Kesha cia Saturday cia toro mũingĩ. Tanyiha mbere ya Ngai ũteretwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyiha. Wĩre Mwathani tu akũiguĩre tha. Wĩre Mwathani nĩ andũ aingĩ wanahĩtirie na ndũĩ, nĩ andũ aingĩ wanahĩnga na ndũĩ, nĩ andũ aingĩ waneka ũru rĩngĩ na ndũĩ, na angĩ nĩ ũĩ. Wĩre Mwathani akũiguĩre tha na akuonie mũtaratara wa kũnyiha na kũrĩa umĩte njĩra-inĩ ũtekũmenya. Ngai agũtũmĩre mũraika agũteithie akwĩre njĩra ti ĩno, coka njĩra-inĩ ĩno. Wĩrĩre Mwathani.
Wĩrĩre tu Mwathani, wĩrĩre tu Mwathani. Nginya acio me online. Wĩrĩre Mwathani. Kuona Hagari anyiha. Erirwo wanyiha kiu ukuĩte gĩgagũtuĩkĩra kĩndũ. Haha gũtirĩ mũndũ takuĩte ihu rĩake rĩa kĩrathimo. Haha gũtirĩ mũndũ takuĩte kĩndũ. Haha gũtirĩ mũndũ orona ũmwe. Ndiramwĩra ũguo mwĩtĩkĩrie gũka kĩgongona-inĩ. Mũkĩmenyaga nĩ kĩrahũrwo, mũkĩmenyaga nĩ irahũrwo nĩ andũ no mwĩtĩkĩra gũka. Mũrĩ andũ a kĩgongona. Nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo ũkire kĩgongona-inĩ rĩ, ũngĩra Mwathani akuonie njĩra, ũngĩra Mwathani akuonie mwerekera, ũngĩra Mwathani ndekera kũrĩa ndanahĩtĩria kĩgongona, Ngai witũ nĩ watha no akũiguĩre tha. Acio maragwĩta Mwathani maigue. Mwĩtĩrĩre maragwĩta naguo ndiũĩ, no we nĩ ũmwe. We nĩ ũĩ, we nĩ ũraũmenya. Angĩ matirĩ ciugo nyingĩ cia kũgweta mbere yaku, no kĩu kĩmwe maragwĩta nakĩo Ngai witũ maigue. Kĩu kĩmwe marakwarĩria nakĩo Mwathani maigue. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagĩka cirĩ oho ciaku. He mũndũ wakũhete nginya toro tene kana hĩndĩ ĩmwe. Rĩu thaa ici no rũgano rũheanaga ati ndoka Nairobi kana hĩndĩ ahingirwo nĩ nyũmba nĩ ng'ania wa ndeithagia. Ũkĩaria ndeto ciake waragia tarĩ kũmũnyũrũria. Tondũ rĩu nĩ athĩnire nawe ũgĩtonga. Rĩu waragia ta kũmũnyũrũria, tarĩ kũmũnyũrũria. Ati ona ngari yake nĩyo twahũthagĩra. Ati ona indo ciake nĩcio twahũthagĩra. Ati na rĩu nĩwe ũcio ũrathiĩ akĩaragĩria bara nĩ gũthĩna. We ũraria tarĩ kũmũnyũrũria. Ũtekũmenya kwĩ Ngai ũtuithanagia cira wa mũndũ wa gwĩkire ũndũ. He maũndũ ũteithĩkĩire kĩgongona-inĩ, he irathimo ũgĩrĩire kĩgongona-inĩ, no rĩu ũthiaga nĩwe wa mbere kwaria maũndũ marĩa tũhunjagĩrio haha tũkerwo atĩ kwĩna andũ makanagia andũ nginya kũhotha nginya kũruta. Nawe irathimo ciaku wacigĩrĩire kĩgongona-inĩ, makuu nĩ kũhĩtĩria kĩgongona, na Ngai nĩ atuithanagia cira wa kĩgongona na mũndũ. Ngai witũ atũiguĩre tha. Jehova nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku, twahoya roho wa kũnyihaga twĩ mbere ya arĩa matwandĩkĩte, ona twĩ mbere ya arĩa twandĩkĩte mawĩra, twĩ mbere ya arĩa tũrutaga nao biacara, arĩa matũgũragĩra ona arĩa tũgũragĩra. Jehova twahoya kũnyihaga kũrĩ atungatĩri aitũ na kũrĩ acirika aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twahoya kũnyihaga nginya rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe twaneyambararia rĩ, kũrĩa guothe twanetũgĩria rĩ, tũngĩkorwo nĩ tumire njĩra-inĩ ciaku tũtekũmenya rĩ, twahoya ũmũthĩ mũraika waku atũcokie, na nĩ tũkwĩnyihia kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩ tũkũgĩa na ũtungata mwerũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ atĩ gĩkamũtuĩkĩra ũteithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩgaciara ũgatũma kĩingĩhe nginya kĩage gũtarĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo twagũthaitha mũthamaki mũnene. Kwĩna andũ anatũma mĩtũrĩre-inĩ itũ matũtuĩkĩre ũteithio na tũkĩrigwo. Rĩu twahoya atĩ mũthamaki wa thayũ, angĩkorwo nĩ warakarire ũkiuga ndũgatũtũmĩra angĩ, rĩu nĩ twanyiha twĩ mbere yaku, tũtũmĩre angĩ Mwathani, tũtũmĩre angĩ nĩ tũkũmathikĩrĩria, tũtũmĩre angĩ nĩ tũkũnyiha, tũtũmĩre angĩ nĩ tũkũigua ũrĩa maroiga, nginya tũtigĩre nĩ matũnyitithania na kũrĩa tũtwaragwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo twakũhoka mũthamaki mũnene, na waro yothe twanahũthie na makĩmenya nĩ twamahũthirie
aria twanyararire na nio makuite irathimo citũ no makimenya twamanyararire twahoya Ngai wa matu-ini riu ngoro-ini ciao kugie na urekeri maturekere muthamaki wa thayu thiini wa ritwa ria Jesu ni tuwi Ngai wa aria mari muoyo mahoya tamaya no maritu nowe no utuiguire tha muthamaki tondu gucenjia ni gwitu ri tuhe ngoro cia gucenjia tuhe meciria ma gucenjia ritwa-ini ria Jesu Kristo uguo niguo twakwihoka noguo niguo twagutia noguo niguo twerigirira ati ni tukuona maundu macio kuma guoko-ini gwaku twahoya na twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu amen horirai Ngai witu rohire wega Nejue no wage kunjitikia kana unjitikie ati kiria kingituria kiu Ngai ekirite thiini waku toima ha gwitia na maundu maria mange mothe kiria kingituria ni kurutagira kiu Ngai ekirite thiini waku igongona tondu na ciothe na guku njari ni nyingi na nginya mandiko maroiga atiriri ona saitani no kuari aracanga ta muruthi ugethagia gutambura na saitani ndenda gutambura mundu tari kindu twambe tunyitane wega muno saitani onake ndendete mundu tari kindu saitani ndendete mundu wina kindu thiini wake tondu nioi mundu ucio ngimugucia ndimurehe gwakwa ucio ni uthamaki munene ndagucia no andehere andu aingi ni turanyitana uguo kiria gikiritwo thiini waku ri ona saitani ni ahitanaga nakio muno na hetanaga nakio muthenya ona utuku uga amen nikiendaga gigaikara gikirutagirwo igongona ukarutaga igongona mbere ya Ngai ya kurangira kiria mwathani ekirite thiini waku andu maigu igongona meciragia ni mbeca toibia tibia ugokaga nginya guku kanitha-ini nginya gutari gwitenekesha ugoka ni undu waku we mwene ugoka na gitumi kimwe twagwitia Ngai mbeca twagwitia Ngai indo ugoka kwira mwathani ndoka tukigongona-ini giaku ndirute ta igongona nguthaithe ngwire mwathani gitira kiria wekirire thiini wakwa tondu nikihitanagwo nakio mwathani Ngai arogocwo otherwise kiria Ngai ekirite thiini wa mundu nigicoka no kimutwikire thina ungiaga gukirutagira igongona ti guthira ringi giguthira no gigutwariririe ugwati-ini gigutwariririe ugwati-ini tondu nikigucagiriria nginya thu ciaku oguo kiraguciriria andu aingi hau no ho thu ciaku ciiki ciriho etigoi andu a mwathani rutagira kiu mwathani ekite thiini waku kirutagira igongona undu ucio ngamuhe na mandiko ndikwenda kumwira ati oro uguo ngamuhe na mandiko na tukaria kiugo kia Ngai riria ngona kanya kangi nigetha riri tutuike njamba njega cia witikio tutuike andu a witikio njamba njega andu maroneka acio ni a witikio tutikamenyekanaga turi a Ngai tutikamenyekanaga turi a witikio sanditu no twathie naku gutiri mundu ona omwe tungikurutira uira ona kauira kanini tu we uru we umagiriria tandu yake mathia makiugaga atiriri nie ni njui nie na Ngai wakwa asa ifuku ria Hebria ni riga atiriri kuona ni turigiceirio ni aira aingi maigana taitu uguo ni mahetwo rutha rwa guturora ni mahetwo rutha rwa guturora tiga gwitikagira ati ugage nie ni ndiuwi nie ni ndiuwi na Ngai no guo no ni maturigiceirie ukwenda mekete na ni marakuona ukwenda meke atia urenda marute uira uriku Ngai no aguteithirie kurutagira igongona kiria gi thiini waku ugakihoyagira ukarutaga magongona ma mithemba mingi rimwe no urute mbegu ukaiga ndaruta ni undu wa kiria mwathani ekirite thiini wakwa maundu ta macio guo na Ngai witu ni eguguturiria na riu ni urithiaga na kuguo makamenyaga oino ni njamba ya witikio nginya wira-ini kwanyu ni mariugaga ng'ania haha kwina maundu tutangika atia kwina maundu tutangika kwina maundu tutangiaria tondu ng'ania handu hariku tondu ng'ania handu haha na nginya wira-ini nginya niwe maritaga hau makoiga reke tuhoerwo ni ng'ania reke twikirwo ndu ni ng'ania niki tondu kiria gi thiini waku ri ukirutithagia wira na njira ria yagiriire na ndiramwira atiriri maundu macio ndiramwira ri ni maundu o mahuthu no maritu Ngai aromuturiria kiria gi thiini wanyu gitikana tahwo gitikana thire kimuteithagie tondu Ngai ekirire kindu kiu thiini waku giguteithagie
mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ngai ekirire ti undu wa gitumi kingi agikirire tu thiini waku giguteithagie. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kendoletha ena 17 okorwo wina mbegu yaku okorwo ni ukwenda kuruta mbegu rehe kigongona-ini to ni kurikia ndirarikia ni kumalizia na malizia. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa yeyu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ende hali uguo ona itokete kuhunjia ndina undu nguiguithikite kuiguithika na ti kwirwo ni kwa andu maigana ni maririo ti kwaririo no ndina undu nguiguithikite na ndaigua undu ucio o githinia kaundu na ndio gitumi nguiguithikaga atiriri ndi haria mundu wari na ngari
Kanado ti atene mundu umwe waragia horo wa yani gwiguthikaga horo wa andu yani uria mundu ari na ngari agicoka akiendia na ndare hota kugura ingi na onendirie ni mathina kana ringi ona ni guthia agithire na njira cia ringi cia gutagoka naki na ngaiguithika andu acio ri ni maiguaga mena ruo rumwe runene muno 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 o hakuhi kuigua nginya ta mangimena Ngai hakuhi nginya metikanie na aria maraiga kanitha gutire Ngai toya guoko iguru ikono wari na ngari ukiendia na nduro hota kugura ingi toya guoko iguru Rogamai Okayo ha na ndiriga mundu wendaga ngari tondu ithuthe ni twendaga no ni wari nayo ukiendia na nduri wahota kugura ingi na riu nginya riu nagata ukahoteteka hoerai andu aya hinga maitho maku uhoere andu aya Nyitanai moko. Nyitanai moko. Nyitanai moko. Nori moko manyu kuria mari. Mwathani lumirira ngari cia andu aya. Macokerie Jehova. Macokerie tondu ni uri hinya. Andu ane marutete uira uria makuonete rira magire ngari icio tutie uria moigaga riria ciathire na tondu ni uri guoko gwa kurumirira muthamaki munene macokerie o njira ria uri huthira Ngai witu ingio no cokerie mundu umwe haha ni ngukena na ni ngugoca ritwa riaku ni ngukwambararia muno Mwathani Ngai no ucokie Jehova no ucokie Jehova no ucokie no wacokithirie indo cia Daudi ciendahe no wacokithirie indo icio ithiete na igathie no gicicokia moko-ini make Jehova ndaguthaitha atiriri cokeria mundu umwe haha cokeria mundu umwe haha Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu
tokoro yathire ningia murehire mathina muhe kindu egukenerera muhe njeru thiini wa ritwa ria Jesu. Angikorwo mundu endirie ni undu wa gubutwo wira muonere wira mwathani. Angikorwo mundu endirie ni biashara yake kuhara mwarahurire biashara ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Angikorwo ni gutahwo yatahirwo riu turaiga rita riri ria kugia nayo rita riri ria ekugia nayo ndikehera moko-ini make ni guciarana irithiage giciaraga ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondi ni gitumi kiriku gitumire unjiguithie uguo mwathani ndahoera andu aya. Na ngukorwo kwina mundu wa kanitha-ini uyu na ndari guku umuthi na nakorwo na ngari na egithie na muhana wake ukihana kana maundu make makana ta marugama, Jehova mucokithirie thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki mwega, ona angi maikarire ite-ini ri ni maraigua cio cierekeire guthie, twahoya Ngai wa matu-ini umagitire muthamaki mwene tha ni undu ni uri hinya muingi na ni uri hoti muingi ritwa-ini ria Jesu Kristo. Uguo niguo twaguthaitha we kiraya ithuĩ nĩ tũgũkena mwathani. We kiraya nĩ kanitha wekĩra, wahe aya nĩ kanitha wahe. Ũguo tũgũkena tarĩ ithuĩ twanengerwo, tũgũkenerera tarĩ ithuĩ wahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tema njĩra o ĩrĩa ũrĩ matemera mwathani ũmacokerie kĩu marĩ nakĩo nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo niĩ ndungata yaku ndakũhoya, ũguo nĩguo twetĩkanĩria na andũ aya na twakũhoya na twagwĩtĩkia. Ũguo nĩguo twetĩkia. Hũrĩrai Ngai mũheani rũhĩ rwega. Mũndũ ũcio mũnyitanĩte nake ũguo mwĩre thiĩ ũkone yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre Ngai ateme njĩra. Inyuĩ ĩranai Ngai athiĩ ateme njĩra ĩgũcokerere. In Jesus name. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mutigathi mukiugaga mutigathi tajikirira shikirira kidogo. Mutigathi mukiugaga ate mufea ni ari irio ni ndinaiga ni kwaririo ndaiga ni kuiguitha kanjikiria atia ndiguithikia tondu ucio ni ungire na ndio ungire niki reke tugekaga undu hindi iria njagiriru yeka atia yakinya githe tiguo no twina witikio na Ngai ati no nginya aricokeria mundu na acio ni megucokerio ni undu Jehova ni aturaga. Hurirai Ngai witu ruhi rwega. Athuri to uria twirirwo athuri tugucemania uko Germany tucemania haria nja mwitikire tucemania hau nja wareka tutigwo niki haha tondu haria nja no tugutukana na andu aya angi makiuma tumahingage hau tutigwo haha riguo nigetha acio angi matua kuma ri maume nigetha tucokanire na ihenya tumenye ni atia kwenda ugutuhe mwerekero hana atia tuthie tukarugame no mwe witu na Ngai witu ni ekumuteithia kanse mutahike githe tiguo ne ekumutahika haria hega haria hahonagirwo tiguo tondu Ngai witu ni wa magegania. Uguo ngwenda gwita mutungatiri Charles oko tuhe kirathimo muhurire irohi rwega. Amen. Mwathani arogocwo twarathimwo. Just appreciate Pastor Mufea. Thank you. Ya turathime. Naomba tukaweze kusimama na nigetha jarie kirathimo. On Wednesday twina huduma with the Bishop Mwangi Zakayo kuma thaa 2 nginya thaa 5 itikira guka na twina midweek services sigithie na mbere. Thank you. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Oe moko maku na iguru werekerie Pastor Mufea wire Ngai amuhe utugi muingi, Ngai amuhe utonga muingi wa kiroho na maundu maria mangierirĩirie na kũngĩkoneka ũru mbere Ngai akanamuhitha. In Jesus name.
nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru. Na rĩu Mwathani nĩ twarĩkia service ĩyo ũmũthĩ nĩ ũtwarĩirie twahoya kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũhithe Mwathani na ũthiĩ na mbere gũthondeka njĩra. We Mwathani woyagwo mũkambararia na nĩwe woyagwo ũrĩa ũngĩ ũkamũnyihia. Twahoya tha ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kuko kuona kinya handũ tũkariganĩrwo nĩ arĩa mahũthĩkire. We repent na twahoya ũtũrekere. Na rĩu nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtwaraga rũũru-inĩ na akainũkia. Twahoya ũtũcokererie na rũthanju rwaku rwa tha nĩ tondũ we nĩwe ithe witũ. Nĩ twagũtĩĩa na twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai na akenagio nĩ ũndũ wanyu. Thayũ wa Kristo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũhana roikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo. Nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ Jesũ Kristo ũrĩa wamũkuĩrĩire. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru gĩtwarane hamwe na inyuĩ na kĩmũmenyerere. Kĩmũkinyie mĩciĩ-inĩ yanyu gĩtwarane hamwe na inyuĩ gĩtũre kĩrũgamanĩtie na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwakaĩra Ngai. Kĩrathimo kĩu gĩtũre kĩmũhithĩte na nĩgetha mũtikonwo nĩ thũ na gĩtũre kĩrũgamĩtie bamĩrĩ cianyu. Nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ Jesũ Kristo ũrĩa wamũkuĩrĩire. Kĩrathimo kĩu gĩtũranie na ngoro cianyu na igũrũ rĩa maũndũ mothe gĩkanamũkinyia muoyo-inĩ wa gũtũra. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Thank you. God bless you so much. Tuonithanio nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. God bless you. After this, tuna mũcemanio wa mbũrũ. Kindly tekerai. You support him. Na Ngai amũrathime. Thank you. Rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa kuweta magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Rĩrĩa Hagai aingatirwo kwa Iburahĩmu